Nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ wega mũno nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, no mbere ngũtwarĩte mũnene wa studio nĩ ũndũ wa tabarĩra ĩyo, reke nyambe ngũthomere mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji. Bũrũri wa Kenya ũracokereria kwendia makorobia thoko-inĩ ya kĩmabũrũri wa gatano kiumia gĩũkĩte. Rũhonge rwa ũrũgamĩrĩri wa irio na ũrĩmi AFA rũkiuga atĩ nĩ rwĩharĩrĩirie gũteithia arĩmi a makorobia mahote kũhũnia thoko ya kĩmabũrũri. Rũhonge rũrũ ona gũkĩrĩ o ũguo nĩ rũrutĩte mĩtaratara ya kũrũmĩrĩrwo wendia-inĩ ũcio nĩguo thoko ya makorobia ma bũrũri ma nanja ndĩgacambicũrwo. Ũhoro tũraheo nĩ mwandĩki wa mohoro gwĩtwo Haron Njoroge wa Maina. Thutha wa wendia wa makorobia thoko-inĩ ya kĩmabũrũri gũkorwo ũhingĩtwo mĩeri kĩhĩri nĩguo makorobia ma gũkũ bũrũri-inĩ makorwo makũra ũrĩa kũbatiĩ, na thoko ĩyo ĩcokagĩrĩria mweri wa gatatũ, rĩu rũhonge rwa ũrĩmi na irio bũrũri-inĩ rwa AFA rugĩte Jumaa ya kiumia gĩũkĩte nĩguo ihingo cia thoko ya kĩmabũrũri ya makorobia ikahingũrĩrwo makorobia ma Kenya. Kũhetũkĩra marũa marĩa mandĩkĩtwo nĩ mũrũgamĩrĩri wa AFA Benjamin Tito na gũkoberio kanjũ ya magavana, mwandĩki mũnene wa ministry ya ũrĩmi, rũhonge rwa KRA na honge ingĩ cia ũrĩmi, AFA yarĩire mĩtaratara ya kuga no nginya makorobia mothe ma kwendio nja ya bũrũri mathũrimwo na endia mahoe marũa ma gũthũrimĩrwo makorobia mao thikũ ithatũ mbere ya mekĩrwo meri-inĩ. Makorobia ma Fuete, Hash, Jumbo na Pinkerton no nginya makorwo na ũritũ wa ngiramu 144. Endia a makorobia monanie marĩtwa ma agent ao mbere ya aramithi, na makorobia no nginya mabangwo kũringana na watho wa mĩmera wa mwaka wa 2013 na watho wa ũrĩmi wa mahũa wa mwaka wa 2020. AFA yugĩte nĩ yekire mũcemanio na arĩmi Jumatatũ hetũku na nĩ maiguithanĩirie na anyiti itemi othe atĩ mawatho maya nĩ mekũrũmĩrĩrwo, na AFA nĩ yatabanirie ũthuthuria wa makorobia gatagatĩ ga tarĩki 6 na 12 mweri ũyũ, ũthuthuria ũrĩa ũronania bũrũri-inĩ kũrĩ na makorobia ma kũigana gũtwarwo thoko. Thoko nene ya makorobia ma Kenya nĩ bũrũri wa China, mabũrũri ma Kĩarabu, Netherlands na mabũrũri mangĩ ma gĩtarũ kĩa Rũraya, na rĩu bũrũri ũramũrĩka thoko njerũ ya Malaysia. Kaunti ya Murang'a nĩyo ĩtongoretie na ũrĩmi wa makorobia bũrũri-inĩ. Handũ-inĩ ha Inoro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Wega mũno Harun Njoroge wa Maina nĩ ũndũ wa riboti ĩyo yaku. Riboti yaku nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 3. Mohoro mangĩ na njĩra o ta ĩyo nĩwona ciehanda thaa 5 cia rũcinĩ. Nĩngũkwĩrĩte gaka nĩ kahinda ga tabarĩra ya Kĩmũrĩ, na mũthenya ũmũthĩ nĩ ndĩraririkanio makoretwo makĩrora ũhoro wa, kana mũthenya wa gatano ũkoragwo makĩrora ũhoro wa ũndũire witũ, na marora ũhoro wa mĩhĩrĩga, na he mũhĩrĩga wa mũico wĩtagwo Isaac Mũyũ wa Rigia kana wa Mũyũ, na nĩguo megũcoka makĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Njiguaga andũ acio ti aingĩ mũndũ ũgwĩtwo Njenga. Andũ acio ndũngĩthiĩ mũno ũkorane nao ũigue ũyũ nĩ mũgathigia, ũyũ no akĩona Isaac Mũyũ aitũ, ũguo ti aingĩ. No makĩrĩ o kuo. Nĩguo, nĩguo. Mũthĩ nĩ tũkwenda kũrikĩra mũno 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 mũno. Ũngĩthoma mabuku maingĩ na ũngĩenjera kĩra gĩkĩ ũiguaga Warigia arĩ mwonju. Nĩ tũkũingĩra hau mũno mũno mũno. Na ibuku ndĩrathoma rĩa mũthuri ũgwĩtwo Ngũgĩ wa Thiong'o. Rĩtagwo Kenda Mũiyũru. Onake hau akoretwo augĩte arĩ mũndũ ũgwĩtwo Warigia arĩ mwonju. No ndĩkĩrĩ na athuri gũkũ ĩ. Nĩ tũkũrikĩra manjĩre kana nĩ kuonja kĩroho ĩ. Ũmũthĩ nĩ tũkwĩgĩra. Kana nĩ kĩ- Na kĩharo, na kĩharo nĩ gĩaku mũndũ Kana nĩ ũgwĩtwo Njenga. kĩmwĩrĩ. Ũmũthĩ ndĩrenda tũkorwo tũkĩgĩra kĩndũ gĩgwĩtwo irebeta. Tũthikĩrĩrie tũigue tondũ motaro marĩa mena andũ gũkũ bũrũri ũyũ rĩ, mahithĩtwo maũndũ-inĩ ta macio. Asante. Asante sana na karibu sana mwĩroreri witũ rũcinĩ rwa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Kĩmũrĩ nĩ ceceni ya Inoro TV. Nĩ matanya makwa atĩ arĩa hothe mũratwĩra mũrĩ kuma ng'ongo ciothe ciumaga huho mũrĩ thayũ thayũ thayũ. Tagwo Njenga wa Mbũyũ mũthenya nĩ njugaga nĩ thayũ tondũ ũcio nĩguo twagĩrĩirwo nĩ kũiga handũ hothe bũrũri wa Gĩkũyũ Warũma. Nĩ matanya makwa atĩ ona kũrĩa guothe mũrĩ mbura nĩ murĩire na nĩ mbura ya kũguna na mbura ya kũrehe mawega. Tũtanamba gũkorwo tũkĩaranĩria na athuri rũcinĩ rũrũ rĩ, reke tũigue irebeta rĩrĩ. Aha, ũyũ nĩ Mũigai wa Njoroge, mũtungi na mũini wa nyĩmbo cia gũtara na gũteithia rũrĩrĩ. Ndĩkĩrĩ mũnyugi wanyu, ndĩ ngũi yanyu. Ũmũthĩ ngwenda tũrebete marebeta magĩtũra mũtũrĩre mwega matũra-inĩ mega, matũra magĩra bũrũri ũkĩagĩra, andũ othe magagĩtũraga bũrũri-inĩ mwega. Nĩ mĩtugo mĩega yatũmire magĩe ndũgũ na mũtugani, nake akĩmakinyĩria ũtugi wake. Ũtugi ndũgũragwo, ũtugi ndwendagio, ũtugi nĩ wa gũtuganwo, ĩĩ ũtugi nĩ wa kũheanwo, no gũtugagwo mũndũ wĩ mĩtugo. Ĩ hihi rĩ, nĩ ũrĩ mĩtugo? Aciari acio na hau kabere matirĩ na maũgĩ maingĩ ta marĩa twĩ namo, matiũĩ kũhoya o mũthenya ta ithuĩ, matiũĩ kũrĩra mbere ya Ngai ta ithuĩ, matiarĩ etĩkia tondũ matiahunjĩirio makahurunjũka. No nĩ marĩ na ũmenyo tondũ nĩ monetio na ciĩko ũrĩa gwĩkagwo, nĩ mataragwo, nĩ makanagio, nĩ monagĩrĩrio, nĩ maheagwo kĩrĩra nĩgetha magĩe mĩtugo, matũrie ndũgũ na mũtugani. Ũtugi ndũgũragwo, ũtugi ndwendagio, ũtugi nĩ wa gũtuganwo, ũtugi nĩ wa kũheanwo, no gũtugagwo mũndũ wĩ mĩtugo. Ĩ hihi rĩ, nĩ ũrĩ mĩtugo? Ndũgũ yao na mwene ũtugi, o ũrĩa mwene mĩtugo, o ũrĩa mwene nyaga, Ngai wa mĩtugo. Mĩtugo yatũmaga athuri mende atumia ao, nao atumia magathikagĩrĩria athuri ao. Na ũririkane othe gũtiarĩ warĩ mũhonoku, gũtiarĩ mũbatithie kana akoha kĩremba. Nĩ mĩtugo marĩ nayo mĩega. Nake mwene mĩtugo akamatuga, akamatuga na ciana ciĩ mĩtugo, tondũ onao nĩ marĩ na mĩtugo, na mũndũ agethaga kĩrĩa ahandire. Hĩndĩ ĩyo ũmenyo ndwagĩragwo cukuru, hĩndĩ ĩyo ũtonga ndwagĩragwo kanitha. Ũmenyo watonyagio thĩinĩ wa mwana na kanua ka mũciari. Mũciari agakwĩra gũkũ tũthiĩkaga ũũ, no nĩ twĩkaga ũũ, agakũhe kĩrĩra, ũgagĩtũra ũrĩagĩra kĩrĩra, nĩkĩo ciugo cia mũciari, ũgagĩkora ũĩ maũndũ ma kwanyu marĩa matũmaga mũgĩe mũtugo, mũtugo ũrĩa ũtũmaga mũndũ atugwo. Mũtugo rĩ, ĩ mũtugo, mũtugo ndũgũragwo, ũtugi ndwendagio, ũtugi nĩ wa gũtuganwo, ũtugi nĩ wa kũheanwo, no gũtugagwo mũndũ wĩ mĩtugo. Ĩ hihi rĩ, nĩ ũrĩ mĩtugo? Tondũ wa mĩtugo mĩega, gũtiarĩ borithi, gũtiarĩ njera, gũtiarĩ thibitarĩ. Tondũ mũndũ wĩ mĩtugo rĩ, mũndũ wĩ mĩtugo ndangĩiya, ndangĩtunyana, ndangĩũragana, ndangĩhenania nĩgetha atonge. Borithi ingĩakĩrĩ ciakĩ, njera ingĩakĩrĩ ciakĩ, bũrũri-inĩ wĩna andũ mena mĩtugo mĩega. Ũhoro wa ma ũrĩa warĩ witũ, ũhoro ũrĩa wekĩragwo thĩinĩ witũ nĩ mũheani wa kĩrĩra, weherio nĩ ũhoro mwega. Ũrĩa wekĩrirwo thĩinĩ witũ nĩ mũrutani wa kĩrĩra, agĩtũruta ũhoro wa ma, agĩtwĩkĩra ũhoro mwega. Nĩ kũrĩ ngũrani ya ũhoro wa ma na ũhoro mwega. Ũhoro wa ma ndũcenjagia, no ũhoro mwega no wagagĩre na no ũthũke, tondũ kĩndũ kĩega nĩ gĩthondekagwo, nĩ gũthondekwo gĩthondekagwo. No ũhoro wa ma wokire mbere itũ na ma ndĩcenjagia. Mũrutani agĩtũruta kĩrĩa kĩarĩ thĩinĩ witũ, o kĩu kĩagunaga aciari aitũ, o kĩu gĩatũragia mĩtugo. Mĩtugo ĩgakenia mũtugani, Ngai mũtugani agatũtũrĩria ũtugi. Mũrutani agĩtũruta kĩrĩa twekĩrĩtwo nĩ aciari, agĩtwĩkĩra kĩrĩa kĩarehirwo nĩ mũgeni, agĩtũtua etĩkia handũ ha andũ moĩ kana imenyi. Handũ ha kũmenya tũgĩtuĩka etĩkia, na gwĩtĩkia nĩ gũtuĩka ngombo ya maũndũ marĩa mũndũ atoĩ. Ndaciarwo ndagũire moko-inĩ ma mũciari, nake ngĩmũkora moko-inĩ ma mũhunjia, akĩneana kwĩ mũhunjia, ngĩrutwo gwĩtĩkia atĩ nĩ ngatonga ona thereme mũno. Ndatuĩka mwĩtĩkia na mũhoi ũtatigithagĩria. Handũ ha kũmenyithio kĩrĩa ndĩrabatara mũtũrĩre-inĩ ũyũ, na menyithio kĩonekaga atĩa, ndatuirwo mũhoi handũ ha mũgai. Ngĩkĩaga kũheo ũmenyo, ũmenyo wa kũmenya kĩrĩa ndĩrabatara, nĩgetha kũmenya kũu kũndeithie kũgĩa na kĩrĩa ndĩrabatara. Tondũ gũkena nĩ andũ arĩa mahetwo kũmenya, amu matikahotwo mbara-inĩ. Nĩkĩo makanitha-inĩ kũihũrĩte athĩni akenu, tondũ nĩ atongu mũno na wĩtĩkio, no nĩ athĩni mũno na ũmenyo. Mena atumia matagũrĩte, mena aciari mataroraga, mena ciana matataraga, mena athĩni matateithagia, mena indo ciene matunyanĩte, mena ciana na kunja matareraga. Mehokete kamũgate karĩa komu getagwo thakaramendi, mehokete gacohi karĩa gataihũraga mbegi, kau kananagio thakame, ona gatihũraga kanua, atĩ nĩko gagakua thahu wao wothe na kĩrumi kĩrĩa marumĩtwo. Gũtirĩ mehia mwaciarĩtwo namo, gũtirĩ mehia mũbatiĩ kwĩrira, gũtirĩ mũndũ wamũrumire, nĩ inyuĩ mwĩrumithĩtie, nĩ inyuĩ mũreyũnũha, nĩ inyuĩ mũrenina, nĩ inyuĩ mũrerumithia. Wĩtĩkio nĩ umane thutha na ciĩko, amu wĩtĩkio ũtarĩ ciĩko nĩ mũkuũ na ũkabutha. Kwa mũhonoki-rĩ, gũtibatiĩ kuoneka kĩonje, mũrwaru, mũthĩni, mũremi, mũmaraya, gĩtharia, mũrĩu, gay kana lesbians. Amu Jesu augire arĩa mamwĩtĩkĩtie mageka maũndũ manene kũmũkĩra. Rĩu thĩ ĩno yothe nĩ ya ahonoki, andũ abatithie, andũ akũre, no nĩko kũihũrĩte waganu wa mĩthemba yothe. Nĩ mwĩyũragia nĩkĩĩ mwagire? Nĩ mĩtugo, nĩ mĩtugo, nĩ kwaga mĩtugo. Gĩai mĩtugo, mũtũrie ndũgũ na mũtugani, nake atũre amũtugaga. Ngai aroiguĩra mũgĩkũyũ tha. Oi. Gũtugagwo wĩ mĩtugo. Kĩũria kĩnene nĩ atĩrĩrĩ, rĩu hihi rĩ, we nĩ ũrĩ mĩtugo? Atĩ wona kairĩtu gakĩhĩtũka ga thukuru, kairĩtu kana, we wĩ mũthuri mũgima, ũgagĩkania ũrĩa ũgũgekania. Hihi nĩ ũrĩ mĩtugo? Anake wona makĩhĩtũka, we wĩ mũtumia mũgima, wagĩrĩirwo gwĩtwo nyina wao, no gũita mata, ũkoya anake ene, ũkananga. Ĩ hihi nĩ ũrĩ mĩtugo? Ũgatũra ugaga gwaku nĩ kũrarwarwo, ũgatũra ugaga maũndũ matiragũthiĩra wega. Ũngĩgĩtugwo atĩa nĩ mwene nyaga angĩkorwo we ndũrĩ mĩtugo? Ngatho nyingĩ mũno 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 Muigai wa Njoroge. Ngai angĩrothiĩ na mbere na gũkwaramĩria mĩhaka na gũkũhe ũgĩ ona wa kũcana njano ta icio irebeta ta rĩu rĩgoka rĩthiĩte ũrĩa rĩagĩrĩire. Karanja wa Mwangi, good morning. Very good. Good morning. Karibu sana. Asante. Mũno mũno mũno. Twambia wega mũno. Ĩĩ. Irebeta rĩu Muigai akĩrĩandĩka na akĩrekondi twarĩ nake studio. Na mũrũ wa nyina ũgwĩtwo Kĩgũtha Junior. Ĩĩ. Na kamũrũ gegwĩtwo Salim Young mũrata wakwa. Ehe. Na ndakwĩra twarĩrire maithori. Ndigwĩciria he mũndũ ũtarĩrire. Ũmenye irebeta rĩrĩ rĩ rĩcarĩtio na rĩkaumbuthũrwo nĩ mũthuri ũgwĩtwo Karanja. Nĩguo. Nake ndahĩtagia. Toguo. Ndĩmwĩrĩte we ũkorwo wĩ kĩoni we. Wĩ mbũgũ fulani wĩ nacio. Na ndwĩtĩkagia. Very true, tondũ twarire maithori ndigwĩciria ndiũka ndona ũritũ ũrĩa waria thutha wa irebeta rĩu. Ona ithuĩ rĩu Muigai aingĩra harĩa booth-inĩ ya kũrekondi. Ndegwa wa Gatete arĩ hau kũrĩa kwa Big Kim. Nĩ ndonaga ũndũ ũcio nĩ waritũhĩire Muigai mũno, na ona ithuĩ nĩ watũritũhĩire mũno. Tondũ mũndũ angĩthikĩrĩria irebeta rĩu na andũ mathiĩ YouTube marĩthikĩrĩrie, hau nĩho solution ya maũndũ mothe maitũ ĩrĩ. Nĩ tondũ tũngĩgĩa mĩtugo, noguo tũngĩhota gũtugwo nĩ mũtuga. Nĩ mũtugani. Ngeithie roreri. Ngeithie roreri. Mwĩroreri ndakũgeithia. Njĩtagwo Karanja wa Mwangi, mũithĩra andũ wa mbarĩ ya Mũrũria, Mũihwa na Angũi a mbarĩ ya Mwenda, na gwitũ kĩhumo nĩ Mũrang'a Rwathia, na marika maya merĩ mokũri wa thĩ. Ndĩ wa rika rĩa Maina, Mwangi nĩ awa, na no twetereire ituĩka. Geithie maitũ mũno na cũcũ, manjĩraga ngũgeithie Njenga. Oh, ngageithĩka mũno mũno mũno. Matũroragĩra. Na kandembo tũroragĩra kũrĩa Naivasha. Ehe. Egwĩtwo Mwangi, tũmwĩtaga Mwangi wa KDD. Ehe. Ona nĩ tũgathiĩ kũhingũra nyũmba arakĩire cũcũ wao. Nayo no mĩtugo ĩrĩa tũraria ũhoro wayo. Well done. Kũrĩa Njoro. Tondũ areretwo nĩ cũwe na nĩ mũthuri twendete mũno. Ĩĩ. Ũguo ageithĩke harĩa arĩ. Ageithĩke mũno. Mwĩrori nĩtũkwendete na karibu sana nĩ inyuĩ mũtũmaga twenjere kĩrĩra gĩkĩ ũtukũ na mũthenya. Tũtikomaga nĩgetha tũmũrehere ũhoro. Tũkĩgeria gũcokia maũndũ marĩa Mũgĩkũyũ ateire, tũtikamate ithuothe, tũkorwo tũgĩthiĩ wega na mbere. O mũndũ aigua kaũndũ, coka mũciĩ. Kana gatwaragia, thiĩ wĩke nĩguo Wachira aigaga, twaragia haha nawe ũthiĩ wĩke ũguo twoiga. To kũigua, andũ aingĩ nĩ maiguaga mũno. Andũ nĩ maiguaga. Na gũthiĩ gwĩka ũguo. Na gũthiĩ gwĩka ũguo waigua. Ona andũ aingĩ ũiguaga mũno, nĩ nguonaga kĩmũrĩ, agĩkũhe karũgano kamwe. Rĩu rĩ, hau nĩ egũbatara igongona. Akauga, oh, igongona. Mũkoranĩrwo hau. Rĩu nĩanjia gũkana. Akanjĩrĩria kũra. No atũraga kĩmũrĩ eroragira. Rĩu tũgakĩra andũ aitũ atĩrĩrĩ, ũrĩa waigua, kana nĩ Karanja wa Mwangi, kana nĩ Wachira wa Kĩboi, kana nĩ ũrĩa ũngĩ, thiĩ wĩke ũguo. Tũngĩhota gwĩka ũrĩa tũraigua, nĩ tũkũhota kuona matunda mũndũ ũrĩkũ. Mũndũ ũcio. Ndarĩ ũkĩgethanagia wa Kĩboi, ndarĩ kũndũ gũgwĩtwo PCA Zimmerman. Yes. Na twĩ kũrĩa ndĩracemania na ndĩrerwo, ũkai mũnyue gacai. Wakĩingĩra kũrĩa boardroom tũranyua gacai. Na twĩ hau maranjĩra, mũkinyĩre o hau. Mũkinyĩre o hau nĩ tũmũiguaga mũno. O gacĩra o kau. O gacĩra o kau. Maranjũria, mũthuri anjĩrire, ĩ maugire anjirwo atĩa? Ndamwacoka harĩa YouTube nĩ ũgũtũkora. Nĩ ũgũtũkora. Nĩ ũgũthiĩ ũkore hau Inooro TV. Coke hau YouTube nĩ ũgũkora anjirwo. Tũthiĩte ũguo mĩhĩrĩga ĩyo yothe nginya harĩa tũkinyĩtie. Nĩ ũgũkora anjirwo o hau nĩo twanjĩrĩirie nao. Nĩ njũĩ ũmũthĩ nĩ tũgũthiĩ na mbere mũno mũno na agathigia ĩ. No, aithiageni. No, no, ti Warigia. Karibu sana. Ngatho nyingĩ. Ngatho. Nyita haha. Hau ũngĩriganĩrwo nĩ mahĩtia mũno. Ciĩragwo cia mbũri. Nĩ hĩa. Nĩ hĩa. Anyway, nĩ ndũĩ. Nĩ ngeithi iria wonaga mbũri ikĩgeithania rĩ, nĩcio ciĩragwo cia mbũri nĩ hĩa. Tondũ mbũri ndũĩ nĩ mũthemba ũyũ wa thenge. Icio cia rũruka rũu. Ti kũhũrana ikoragwo ikĩhũrana. Ĩrokaga na igũrũ ũguo ĩkamĩhutia. Ti kũrũgũcũka ndũrũme, nĩ kũhutania kahora. Ĩkarũga rĩa kerĩ, ĩkahutia kahora. Ũguo nĩ ĩkarũga, ĩkahutia, ĩgakĩrwo cia mbũri nĩ ndũĩ? Nĩ hĩa. Nĩ ngeithi. Cia mbũri. Ciaikara yona ndĩramĩgeithia rĩ, ĩkarũgama ona igũrũ rĩngĩ, ikahutania. Ikageithania. Ikageithania. Na ciĩkaga matatũ. Niĩ ndamenya kana no anga nĩ ithuĩ ithikagĩrĩria tũkĩgeithania. Ngwĩciria. Ikambia gwĩkaga ũguo. Ngwĩciria. Na nĩ tũrĩanjagia mũno mũno ona na rĩrĩ. Na thimo. Tũka expound tũkamenya ũmũthĩ twauga cia mbũri nĩ hĩa. Mũthenya ũcio ũngĩ nĩ tũkauga ũndũ ũngĩ. Na twauga nĩ ngeithi. Na nĩ ngeithi. Icio cia mbũri nĩ hĩa. Ingĩgeithania to itikũrarĩte. Asante. Ngatho nyingĩ. Na no ciĩragwo, ndaririkana ũndũ ũngĩ hau, reke ndĩmĩgwetũre hau. Tanauga, na no ciĩragwo ikomana, cinũkanagia na gĩrima. Ikĩinũka, cinũkanagia na gĩrima ũrĩa igĩrimĩtwo. Itingĩtwara, cia gĩrima wa Karanja na cia gĩrima wakwa itingĩtwarana. No cinũkanagia na gĩrima ũmwe tondũ nĩ cia mũndũ ũmwe. No ikomanagia na iruka. Ikomanagia na iruka, no cinũkanagia na gĩrima. Na gĩrima. Ũguo gĩrima wakwa wa Kĩboi rĩ, nĩ ikũtwarana na ikĩinũka nĩ cia kũndũ kũmwe. No ciathiĩ gũkoma, ndũngĩkora thenge ikomete na ng'ondu. Ng'ondu ikomaga harĩa ciki, cia mũthemba ũyũ ikĩrwo cinũkanagia na gĩrima, na igakoma na iruka. Na iruka. Thayũ mũingĩ. Thayũ, thayũ. Thayũ mwĩroreri na mũtũthikĩrĩria. Nĩ tũkenaga nĩ inyuĩ, na nĩkĩo twarokana nĩgetha tũrunge cigana ũna cia rũrĩrĩ. Wageithĩka, nĩ niĩ njĩtagwo Wachira wa Kĩboi, ndĩ Mũgathigia wa mbarĩ ya Cai, ndĩ mũthuri wa rika rĩa Maina, njiarĩtwo nĩ Mwangi, kũrĩa gwitũ nyeretetwo, gatũra kanini getagwo Mũkarara. Kũu ndaciarĩirwo kũu gwa Kĩboi wa Karuga, na nokuo gwĩtagwo kwa mũico wa Karuga, kũrigania na kĩa Mũtiga. Kũu nĩkuo nyũmba itũ yothe ĩrĩ, na nĩ ngenaga mũno nĩ matwĩroragĩra, na makanjĩra ndakinya gũkũ nyũmba ya Karuga, ngeithie athuri othe na atumia othe arĩa mendete ũndũire witũ, koguo mamũkĩre ngeithi citũ. Na tũgũthiĩ na mbere na gwĩtira kau hangĩ twaikinyia, no wamũkĩre ngeithi cia Wakinyanjui kũrĩa Katasi. Asante. Arĩ kũnjĩra ngeithi athuri a Katasi. Mwaki wa Katasi kwanja nĩ ndĩmũmicĩte mũno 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 mũno. Ndiĩrĩgĩte. Twatindie nao Saturday, makĩnjĩra ngũrehere ngeithi na ngwĩre ndwĩrĩga. Athuri acio mũgeithĩke mũno mũno handũ hothe mwarũma. Na asanti sana ngeithi na cianyu. Athuri a Gatongora Ĩĩ. matongoretio nĩ wa kĩonano na Ĩĩ. makũmi manjĩra ndakinya ngeithanie na ngwĩre ũrĩ macerera. Nĩngũmacerera. Kĩo mwaragia nĩ makĩendete mũno. Asanti sana. Ngatho nyingĩ. Nĩ mwageithio nĩ mũmbũi witũ wa mbarĩ ya mbu mũmbũi witũ my sister gwĩtwo Wambũi ĩtagwo ta mami na oĩkaine mũno ta Christina Pratt. Ĩĩ. Anja ndĩmũgeithie mũno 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 na ona maitũ wa bũrũri e mĩtambo-inĩ. Wega. Ya mama Ngina, asanti sana maitũ, nĩ tũkenaga mũno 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 na nĩ ngatho nyingĩ mũno nĩ gũkorwo ũgĩtwĩrorera. Karibu sana, tũgĩthiĩ na mbere na Aisha Kamũyũ. Ĩĩ. O hau tũkĩire. O hau tũkĩire Aisha Kamũyũ, twaugire nĩ mũhĩrĩga ũtarĩ wa andũ aingĩ mũno, no nĩ mũhĩrĩga wagĩũkire ũrigĩtie. Na mbere nyambe njuge kiugo kĩu ica, ũiguaga twauga ica ica, no wega gũgĩtheria tondũ mĩhĩrĩga yothe ĩtanagio na ica. Kiugo ica nĩ kuga atĩa? Ica nĩ kuga kĩhumo. Waigua mũndũ erwo mũica, ũkamenya tũrerwo aumanĩte na Ah, nĩ hau kĩhumo. Kĩhumo. Ĩĩ. Kiugo ica kĩrũgamagĩrĩra kĩhumo. Ũguo mũica Kamũyũ tũrauga kĩhumo gĩake nĩ harĩa he wa mũyũ. Twakiuga mũica Kamũyũ nĩwe mũirĩtu ũrĩa wokire thutha, tukiuga okire arigĩtie na rĩu akĩwaheo rĩtwa rĩu rĩngĩ rĩa mũica Kamũyũ, na akĩtwo ningĩ no wĩtagwo Warigia. Warigia nĩ mũhĩrĩga ũtarĩ mũingĩ, nĩ mũhĩrĩga wagĩciarirwo tu na ũgĩikara ona ũkunderu waguo oro ũguo, na nĩ wĩrĩkanaga kiugo kĩrĩa mũica Kamũyũ rĩ, nĩ onekire ena maũthĩ maingĩ maratũkia ma ithe wao, na akerekana ona nĩ endete gũikara na mĩikarĩre ĩrahana ta ya ithe. Nĩ kũrĩ kairĩtu konekaga kendanĩte na maũndũ marĩa kanyitĩrĩire maũndũ marĩa ithe hana. Ĩĩ. Ũguo tũrĩa tugaga Gĩkũyũ nĩ atũrĩte arĩte ngũyũ rĩ, rĩu na Gĩkũyũ twĩragwo nake etirwo Gĩkũyũ tondũ nake hau atindagwo akĩrĩa ngũyũ. Ĩyo ngũyũ onire nĩ arĩire Gĩkũyũ, rĩu nake wa mũyũ nĩ onekire onake nĩ akwenda ngũyũ ici. Koguo mũica Kamũyũ nake akĩrĩ na ma na maũndũ ma mũthemba ũcio. Koguo nĩ mũhĩrĩga ũtaingĩhire mũno, nĩ mũhĩrĩga ũtuĩkaga nĩ mũtanaguo. Tũngĩrwo andũ arĩa karĩ tũtingĩtara acio, acio tũtaraga marĩ andũ atana, na nĩ matuĩkaga ona ũtana wao nĩ wa indo ciothe, kĩndũ gĩothe marĩ nĩ matanaga. Ĩ, nĩ magũtanaha. Ehe. Rĩu ũmũnyite arĩ wothe uge ũyũ no atanahe. Ĩĩ. Ĩ, na nĩ maheagwo tũmatho twa kũmakania mũno tondũ no marakĩmenywo ũrĩa mahana rĩ, magatuĩka ona matiagĩrĩire gũkorwo mũno magĩikara thome-inĩ, tondũ mũgĩkũyũ akĩhitha maũndũ make rũthiomi-inĩ akoiga atĩ ona mangĩthiĩ kahinda kanini mahutanie na marigithathi meragwo nĩ makũhukia. Harĩa meteithia kahinda kanini rĩ, makĩrwo andũ aya matigagĩikare thome, tondũ hau mangĩthiĩ kahinda kanini rĩ, marigithathi nĩ mehuka nĩ andũ aya. No ti kũroga marĩrogwo, no ũrĩa ngwĩtĩkĩtie atĩ meka ũguo nĩ makũnyitwo nĩ kaũndũ karĩ. Rĩu Warigia agĩikaraga o mũciĩ, na ũririkane rĩrĩa twaragia kĩrĩra kĩa airĩtu arĩa matongoirio nĩ Wanjirũ nĩgetha makagĩa arũme, nĩgetha Gĩkũyũ ambate kĩrĩma-inĩ nere airĩtu arĩa mathiĩ magatue mĩtĩ ya gũka nĩgetha maheo athuri, kana Ngai aheane igongona rĩa athuri rĩa gwatuĩkire nĩ matuĩka nĩ cienyũ cia Ngai. Anake arĩa ũririkane wa mũyũ ndarĩ hau tondũ karĩ kanini ũguo gatiarĩ harĩa harĩ airĩtu arĩa. Koguo gwathiĩte kuma Wanjirũ gũgĩũka nginya Mũithiegeni. No ũririkane rĩu harĩa wa mũyũ ndakiuma ho, no tũkiuga ũguo rĩ, tũkaririkana nĩ mũndũ, tũkauga nĩ athire ũguo, no nĩ atigirwo mũciĩ, na aya nĩ moneka anake aya kenda, na rĩu hau mationekire kenda mũiyũru, monekire kenda wa biũ. Rĩu hau nĩ kenda wa biũ tondũ mũiyũru uma harĩa rĩrĩa tũkugaga kenda, kenda mũiyũru tũkauga nĩ 10, harĩa monekire kenda wa biũ. Kenda, kenda. Kenda, kenda. Acio nĩo monekire ũguo mũirĩtu ũgwĩtwo wa mũyũ rĩ, nĩ aikarire na thĩna wake kũrĩa nyũmba karĩ o kahinda kanini nginya gagĩkĩaya gwĩka atĩa, kũneneha. Nĩ kairĩtu gataragĩthiĩ mũno tondũ gatirĩ handũ gataragwo atĩ nĩ karĩgĩthiĩ ũgeni. Rwĩmbo-inĩ rũrĩa rwatũgire mũithi ageni agũthiĩ, ko gatigũthiĩ, ko gagũikara o gũkũ mũciĩ, na mũno mũno ona gatuĩka gatiraumagara, karaikara nyũmba. Kairĩtu gaka karaikara o nyũmba, gatuĩka hau nĩho gatindaga, No nĩ gũcokaga gũgatuĩka atĩ nĩ karehereirio ndeto. Thiore ĩmwe yugaga atĩ nĩ karehereirio ndeto nĩ mwanake wa Wambui, o ũyũ twaugire Wambui nĩ athakara. Nĩ kamũrehereirie ndeto kahũni gake tondũ gatuĩkaga nĩ kaguoyohire mũno, na to mũrĩ Ambui nĩ gatuĩkaga ka Wambui kahĩĩ kara ka Wambui karua karĩ na guoya mũingĩ mũno, ũndũ gũtuĩkaga nginya ona nĩ gwatuĩkire nĩ gwekwo ũndũ ũtekagwo, tondũ karua nĩ kateng'eraga gakĩitaga thakame. Ũguo gwatuĩka kateng'erire gagĩitaga thakame, gagĩtuĩka thutha wa kwahorohio thakame gũitangwo nĩ mũndũ mũgo, ĩtuĩkaga thakame ĩyo yaitangirwo nĩ kahĩ kau ka Wambui gateng'erete na mũciĩ kwa guka ũrĩa ũgwĩtwo Gĩkũyũ, gathire kũrĩa gagĩikara nyũmba ĩrĩa ya Gĩkũyũ tondũ nĩkuo gakĩũrĩra. Kahĩ karĩa ka Wambui no gagĩkora ũ gakorana na Wamũyũ, na ka Wamũyũ nĩ ũrĩa ũtarauma ũtarathiĩ handũ, na Wamũyũ nĩ ũtarorũra kũu aikaire oro hamwe, koguo kahĩ gagĩikara ha. Na ũririkane tuugire ũhoro wa kenda, na nĩ twaria ũhoro wa kenda wa nĩ twaria ũhoro wa kahĩ kagoka gũkũ, na warigia ndakiuma mũkũrũ mũno, nako kahĩ no igua nĩ karua. Rĩu magĩgĩikarania, gũtuĩkaga magĩikarania harĩa na andũ nĩ andũ, no nĩ gũtuĩkaga maikarania mũno na nĩ gakĩruire, gatie menwo atĩ nĩ kĩhĩ. Na ũkĩririkane kĩarua gĩatua mata gĩgatua makamburu, gĩkũruĩte gĩgĩtua mata na kĩratua makamburu. Na rĩu harĩ na mũndũ wĩ haha ũririkane ndauma na mũthuri na ikaire haha na matirĩ na mũkabĩre mũnene, koguo kaũndũ kau kao rĩ nĩ gũtuĩkaga nĩ gatũmire kĩhĩ gĩkĩ kĩa Wambui kĩagane na nyina ũrĩa ũgwĩtwo Wambui na ũrĩa ũgwĩtwo Warigia. Rĩu Warigia akĩingĩrio maũndũ-inĩ matakiuma mega, na gũgĩtuĩka Gĩkũyũ thutha wake kũmuona na ndeo rĩ nĩ arehire mbara nene mũno. Mbara ĩyo yakĩrehe mbara, akamũria na rĩu we tondũ kũhana ũũ nĩkĩ kĩratũma? Akiuga ĩno rĩ, Gĩkũyũ akiuga niĩ ndĩrona haha hena ũndũ. Nake nyina nĩ mambaga kũhithĩrĩra, nyina nĩ aramba kũhana ta atarauga guo, ĩyo na niĩ ndiretĩkia, na tondũ ngĩgĩtĩkagio kĩarara rĩ, Gĩkũyũ akiuga niĩ ngamenya ici tene, no gwakĩrarire mahwaĩ gũtirĩ ũndũ tũraũkunĩkĩirio nĩ gĩtenguo. Agĩkĩrwo no ũranjĩra handũ haha ndakwĩra atĩ agĩgwĩtuĩka ĩhĩ, reke tũtige kuga nĩ mũndũ ĩ, reke tuge mũndũ ũyũ nĩ riko rĩeka atĩa, nĩ riko rĩa mũngerangero ĩno, rĩgagĩtwo rĩa riko, rĩgagĩtwo nĩ reke tuge nĩ nda ya riko kana nĩ ihu rĩa riko, tondũ tiga gĩcinga nyonaga gĩkomania haha rĩ, ndionaga ũndũ ũngĩ, na gũgĩtuĩka ndeo nĩ ya riko. Rĩu ndeo nĩyo yacokire gũgĩtuĩka nĩ ĩkweherio na njĩra ya igongona, nĩgetha igongona rĩu mwana ũcio waciarwo rĩ athererio kĩgongona kĩrĩa. Gĩkũyũ nĩho akĩragwo nĩ akĩrutire igongona rĩrĩa rĩa kũhata mĩruru, nĩgetha we erutĩre maũndũ merĩ, ekane tiwe ũhiranĩte ihu, tondũ nĩ akwĩgeragĩrio nĩ mũmbi atĩ nĩwe ũmũgerete ngero ĩno, tondũ hatirakĩcirĩrio mwana no akorwo makinyanĩtie haha. No ũndũ ũyũ nĩ watũmire gũthingithe kũndũ kũu mũno, tondũ na Gĩkũyũ maũndũ macio nĩ amamenyire mũno. Kiugo ũndũ to Gĩkũyũ-inĩ ndũngĩtĩkĩrwo, na nĩkĩo ona ũmũthĩ twĩ mũgiro wa mwana na nyina anarua mwana akerwo ndakae gũkuhanĩrĩria na atumia mũno, tondũ arakuhanĩrĩria na mũtumia tugaga ũyũ no mũndũrũme na nĩ aruire, na nĩkĩo na rĩrĩa tũrathomithia atumia irua-inĩ tũmeraga ũririkane wĩna mũndũrũme, ũyũ nĩ mũndũrũme rĩu, gĩkĩ ti kĩhĩ, na e mũndũrũme gũtirĩ ũndũ ũtangĩhana. Rĩu koguo Gĩkũyũ arakario nĩ ũndũ ũcio mũno, nĩ amaingatire magĩtuĩka twarie ũhoro wa mĩtugo haha, tũgĩe mĩtugo na twĩmenyerere ũhoro wa mĩtugo. Gĩkũyũ nĩ augire ũyũ ti mũtugo witũ Gĩkũyũ, na ũtarĩ mũtugo rĩ tũtingĩgĩikara na mũtugo ũguo tugaga ona kĩrĩra rĩ, hĩndĩ ĩno maingatwo kĩhĩ gĩkĩ kĩingatwo na igua no gĩkũrĩte harĩa, nĩ kĩeherire na gĩgĩthiĩ nĩgetha kĩingatwo gũkũ nĩ ũndũ wa mĩtugo ĩno mĩũru kĩarehe gũkũ. Ũguo na mĩtugo gĩtiawaheirwo mĩega, ũguo na kĩrĩra gĩtiaheirwo kĩega, tondũ nĩ gĩkwambĩte kwagana harĩa, gĩgĩtuĩka kĩagĩrire na kũrĩa gũgwĩtwo kĩrĩa, na kũrĩa gũgwĩtwo ndia, kũu nĩkuo gĩathiĩrĩire gĩkĩrĩithagia mbũri, gĩkĩrĩithia mbũri nyingĩ mũno, na igatuĩka mbura ya Kĩrĩnyaga nĩ yauririe mbura nene mũno na ĩkĩgwatia mĩgio, mĩgio ĩkĩrĩo nĩ mbũri, ningĩ makĩrwo ona gũkũ mũtigũikara, thiĩi na kũrĩa werũ-inĩ ũyũ wa Ikamba. Tondũ mwaumagara mwathi na kũu werũ-inĩ ũcio rĩ, nĩ mũkwehera haha mũtige gũtũthumbũra haha. Magĩkĩrora ngurumo ĩrĩkũ? Magĩkĩrora ngurumo ĩyo ya Ikamba. Gũkũ tũgĩgĩtigwo naya tũreta Aisha Kamũyũ. No Aisha Kamũyũ tũgĩtigwo tũkĩmetwo Warigia tondũ meheranĩirio na ũyũ woka kũrehe ndeto ici. Na waigua kũu tete ndeto iria o irua-inĩ nĩ akũrĩte ora oka gũkũ, ningĩ gũkũ ndanawaikara wega, nĩ agire mũtugo, ningĩ akĩweherio akĩwarorio na kũrĩa. Koguo Mũica Kamũyũ arutire ndarĩ mũndũ wĩragwo watuĩkire mũthuri wake, no nĩ tũkĩragwo atĩ we kĩgongona gĩake kĩrĩa aheirwo nĩ ũtana, tondũ ona nĩ kũrĩ nĩ gũtuĩkaga ona atigwo tata ahorerire mũno Warigia ũyũ. Athuri aya angĩ marĩ o gũkũ, mĩtugo ĩyo tũkoragia haha Mũigai-inĩ yaingĩra wega mũno. Ĩyo mĩtugo ĩyo Mũigai aroiga nĩ atuĩkaga o gũkũ ta atamenyekaga arathiĩ hanaha o kũrĩa athuri aya angĩ maiyũire haha, nĩkĩo tũrauga atuĩkaga arĩ mũtana na njĩra nyingĩ. Na njĩra nyingĩ. Na njĩra nyingĩ. Na indo ciake iria akũgĩa, ahiũhaga kũgĩa nĩ ũtana ũyũ, atanahire kaingĩ kaingĩ. Koguo Warigia agĩtarwo, ataragwo wa gwĩka maũndũ wekire maũndũ marĩa matakenirie harĩ airĩtu kenda arĩa ũrĩa wekire maũndũ marĩa matakenirie Gĩkũyũ atuĩkaga nĩrĩo. Na gũtikĩagaga ũguo, nĩ tondũ mwana wa Mũgĩkũyũ rĩ, ũciaraga atano, tũkauga kweri aya nĩ akwa, no kaĩ ũyũ ũyũ noyo wehana, kaĩ ũyũ ũyũ noyo waikara na kaũndũ gake ka mwanya. Nĩ ũraigua ona ndarauma nja, aratuĩka araikara o haha. Na nĩ ũraigua ona mĩtĩ ĩgĩthiĩ gũtuo ndagũthiĩte. Nĩ ũraigua ona rĩu ningĩ kuorwo nowe wakorwo. Nĩ mũndũ ũrĩ thĩna-inĩ wake ekoranaga ona ũrĩa ũngĩ. Tondũ wakorwo wĩ ndirũ-inĩ maita maingĩ ũcemanagia na ndirũ. Ndirauga makĩrĩ ndirũ, no ndĩrauga thĩna ũrĩ gũka maita maingĩ ũnyitanaga na ũcio ũngĩ. Nĩgetha wairingĩra waithĩrwo magomane. Ũguo nĩ kuga ekora e nyũmba acokire agĩkorio ningĩ o haro ĩngĩ ya harĩa, na no kĩakũrigĩtie harĩa. Ona mbica igĩcorwo icoragwo arigĩtie mũno. Nĩgetha arĩcoka gũkinyanĩra mũciĩ ũyũ. Warigia ndakĩrĩ rũgano rũraihu rwake rũthiaga na mbere rũnene, no nĩ agĩtuĩkaga werĩ. Tiga nĩ kũrakara atuĩkaga nĩ akũrakara, no ona arakara ndarĩ ũndũ arĩka. Arĩkĩrakara oro ũguo. Nĩ arĩ mang'ũrĩ. Nĩ ũkuona nĩ arakara, arakaire tu, no ona arakara ndarĩ haro nene arĩ. Ndarĩ, na ona ti aingĩ, ona ndarĩ mũndũ arĩkĩhũra, tondũ akĩrĩ o mũnini. Akĩrĩ o mũnyinyi nginya gũkĩnyiha harĩa gakundi-inĩ karĩa. Andũ aya nĩ marutaga ũrũme nĩ ũingĩ. Ũyũ ũnyinyi wao rĩ, arĩkĩrakara, no nĩ ũrakario ũtarĩ gĩkĩrĩrĩra harĩa. Ũcio nĩwe wa Mũyũ. Naigua. Amũyũ anga nyingĩ, twacoka mũno ũngĩ nyingĩ twakĩona. Tukona gacĩra kau ũkĩire nako. Ngwenda rũcinĩ na tambũrũkia wega. Njenga ũrĩa tugaga ũhoro wa igũrũ kana the storyline, No ngwenda kuga na ngwenda kũrika hanini, na ndiũĩ kana nĩ ngũte andũ amwe, tondũ ta rĩu Rika, tũgũthiĩ tũgĩtaũraga. Tũthiĩ tũthiĩte. Ũngĩrora Jomo Kenyatta rĩ, our founding father, mbica nyingĩ cia Uhuru rĩ, tuonaga e mũnini, ena atongoria anene, athamaki, presidents, na tũkaigua rĩtwa rĩu harĩ o arĩa makĩmũheire. So there is a physical act ya Kenyatta gũthiĩ na Uhuru mĩcemanio-inĩ ya Haile Selassie na arĩa angĩ, gũtinda nake. Na there is a spiritual aspect ya kũrongoreria ũtongoria na ũthamaki he mwana ũcio. Tondũ nĩ ciana nyingĩ, na imwe ngũrũ kũmũkĩra, angĩ atindaga nacio. So ndĩrenda ũrore nĩgetha tũkĩaria ũhoro wa Mũica Kamũyũ kwaga ũithe. Eragwo nĩ agire ũithe. Mũndũ ũtarĩ ithe, Gĩkũyũ kiugaga arĩaga na rwendo rwa nyina. No mwana wĩ aciari erĩ etagwo mwana wa rwendo tondũ arĩaga nyina na akarĩa ithe. Mũica Kamũyũ ndarĩ bahati kana tuge ndarĩ mũnyaka wa kũrĩa ithe, tondũ Mũica Kamũyũ eragwo ndarĩ ithe. No tondũ tũngiuga ciana cia single mother ũmũthĩ tũngĩtua kũheana kĩrĩra. Na nĩkĩo kwĩragwo Warigia arĩ mwonju, ndaimaga nja. Na nĩkĩo twenda tũrore mũhĩrĩga ũyũ wa Aica Kamũyũ, nĩkĩo marĩ anini, nĩkĩo marerwo Mũica Kamũyũ wothe no nginya arute magũrũ ngũnia, otherwise ahota kũrigia o harĩa hao. Na ngĩrika ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, tũragia ũhoro wa Pythagoras. Pythagoras nĩ aririe ũhoro wa ndemwa kuma namba 1 nginya namba 9, gũgĩcoka gũkĩongererwo ndemwa ĩngĩ ĩtagwo 0. Andũ aitũ tuikare tũĩ Gĩkũyũ gĩkĩaria ũhoro wa mĩhĩrĩga nĩ kĩrĩra kĩa njata kĩhithe, kĩrĩra kĩa njata kĩhithe, tondũ ithuothe rĩ tũkoragwo tũkĩoparĩti ta njata, kĩkuga o ta ũrĩa gwĩkagwo kũrĩa igũrũ gwĩkagwo gũkũ thĩ, as above so is below. Yeah? So gĩkũ kĩrageria kuga atĩrĩrĩ, mĩhĩrĩga ĩno tũratara mĩhĩrĩga 10 rĩ kana 9 mũiyũru rĩ, tũroiga Njirũ nĩ namba 1, tũgathiĩ ũguo tũkagweta Gacikũ, tũkagweta Mbũi. Tũroiga atĩrĩrĩ, mũndũ aciarwo thĩinĩ wa mũhĩrĩga mũna rĩ, kũrĩ hinya mũna ahotaga kũgucia wa gwathana na igũrũ, atĩ eka igongona kũringana na energy ĩrĩa arapull, igongona rĩu nĩ rĩgũthiĩ na mbere kana rĩtigũthiĩ na mbere. Nĩkĩo tũroiga mũkĩũrũ mwĩthaga rũrĩmĩ rwake ti ruo rwa mũithĩrandũ. Mũnjirũ nĩo mehokeirwo maĩ na nĩo magongona na nĩo first born a Gĩkũyũ. Kũu nĩ kuga rĩrĩa mũndũ auga ndĩ mũnjirũ ena ũhoti. Ũhoti ũcio nĩ kuga atĩrĩ, ena nyama na kĩũga tawe Njenga, nĩ mũirũ kana nĩ mwerũ, nĩ tũhanaine, no nĩ ũndũ wa hinya ũrĩa tugaga umaga kwa Ngai kana umaga kwa njata, agakorwo njara yake ĩna kĩheo kĩna gĩa gwĩka ũndũ mũna. Na ũngĩenjera wega, tondũ andũ makĩonaga ta ũhoro ũyũ ũtarĩ hĩndĩ woka rĩ, Mũgĩkũyũ rĩ wa kabirũ kana the Habiru, tukĩrora the Great Bantu Migration ya 1675 hau BC, na ũrĩa andũ acio mathire makĩ influence Egypt, Mũgĩkũyũ eho, na ũrĩa philosophers a Greek philosophers mathire gũtahia ũgĩ ũcio Egypt, the Temple of Waset, makĩũtwara kũu kwa Ngiriki na makĩũragwo kũu nĩ tondũ meragwo matwara ũgĩ mũgeni. Hau nĩho numbers ciokĩire. Numbers nĩcio citũmaga mũndũ ake nyũmba, mũndũ akaga nyũmba na namba. Roketi ĩtũmagwo twĩ thĩ ĩno, tũgatũma roketi ĩgathiĩ nja tondũ tũreka mathabu na namba 1 plus 1 equals 2. Ithabu rĩkaritũha, ekia mathabu noge mageka mathabu makamenya roketi ĩyo nĩĩgakinya kwa mweri ithaa rĩna thaa cigana ũna. So when you talk about the law of vibration na the law of energies, nĩ kuga tũroiga atĩrĩrĩ, Mũgĩkũyũ ahithĩte rũgano rũrũ ruothe rwa mĩhĩrĩga na energy iria mũndũ agucagia na ũhoti ũrĩa mũndũ akoragwo naguo na ũgĩ ũrĩa mũndũ aheagwo nĩ Ngai, tukama classify tukauga aya nĩ anjirũ, aya nĩ ethaga, nigetha wona waciarwo kũu gwethaga ũkamenyaga ũhoti ũrĩa wĩnaguo. Tondũ ũhoro wa gwĩka magongona na ũhoro wa kũrongoria kana kuga ũndũ no gekĩka rĩ, nĩ ũhoro wa kũ-defy maũndũ ma nature, metaphysical. Tugaga metaphysical, tukoiga atĩrĩrĩ, arora hũngũ nĩ ũkire kũrĩa nyama cia igongona, nĩ gire athuri, gũtirĩ maitho marĩ moraga kĩndũ, tondũ hũngũ agĩrĩirwo nĩ kũmĩgũtha na ihiga kana akĩmĩikirie mũguĩ, no ritho tu rĩkarehe hũngũ ĩrĩa rĩkarehe hũngũ thĩ. So the energy You can't behind explain the energy. Now we're talking about the energy, atĩ andũ acio nĩ mahuha mbura, andũ acio nĩ matambũrũkire Ngai moko, mbura yoira, gũtambũrũkia moko tu kwaura. Kwaura. Nikĩo tugaga atĩrĩrĩ, mũgĩkũyũ tambũrũkagia moko ũrorete kĩrĩma, hatirĩ, I mean, ndũnatambũrũkia moko wagĩtheca matu kwaira, watambũrũkia moko tu, sign ĩyo na energy ĩrĩa wa release to the universe ĩgatũma kũrĩa kwa njata gũthiũrũrũka. Actually ndĩraga mũndũ ũngĩ hĩndĩ ĩrĩa ũkũhonia mũndũ, probably nĩ njata wa move kana nĩ njata fulani wahoria ĩrĩa ĩrakanĩte mũndũ ũcio akonja, because it is metaphysical. You can't explain atĩ mũndũ no atambũrũkĩrie Ngai moko ũguo kure. Is the energy, hinya. Ũguo rĩ, tũkĩaria ũhoro wa mĩhĩrĩga ĩno, tũraria ũhoro wa hinya, hinya ũrĩa wĩna o mũhĩrĩga, o mũhĩrĩga, o mũhĩrĩga. Atĩ anjirũ ũũ nĩguo megwĩka, ũũ nĩguo megwĩka na gũgũthiĩ ũũ. Aisha Kamau haha nao nĩguo ũũ nĩguo megwĩka. Actually Njenga rĩ, ta rĩu ũngĩka research ya kĩndũ kĩu gĩtagwo mĩthaiga rĩ, andũ makauga mũndũ ũcio ahũthagĩra mĩthaiga, mũndũ ũcio nĩ arĩ gĩthitũ. Ĩno mĩthaiga nĩ mĩtĩ. There's nothing special atĩ mahinya meho. Egũthi rungu rwa iria ngakĩ. Mĩthaiga nĩ mĩtĩ. Mũtanda mbogo. You know, mũthaiga ũcio wĩtagwo mũnga. Ũmũ. Nĩ mĩtĩ kana barks cia mĩtĩ cigacrashwo cigatuĩka powder, cikanyitwo nĩ njara ĩrĩa. Ririkana njara ĩrĩa ya mwĩthaga kana ya mũnjirũ kana ya mwĩtĩra andũ. Akanyita njara ĩyo akoiga mũthaiga ũyũ ndathiĩ kũroga maĩ marĩa tondũ maitha nĩ macokete gũka gũtũiya ng'ombe, ndaroga maĩ maya. Mũndũ ũrĩa ũkũhĩtũka haha okĩte kwenda gũtuĩka ũru arona ũru. Ũguo mũthaiga ũrĩa rĩ, nĩ ũndũ wa njara na power ĩrĩa mũndũ ũcio ahetwo nĩ Ngai kana energy ĩrĩa ĩkũ-release rĩ, ĩkahota gũtũma mũndũ akĩra hau aturure. Mũthaiga ũcio rĩ, athuri magatukĩrĩrwo ũtukũ, makona tũkũgera mũtitũ, rehei njehu, magatukania, makahũthĩra ira na mbakĩ na kĩrĩa kĩngĩ. Athuri makera tũgerei haha. Mau Mau yatũire ũguo. Nĩkĩo mekũingĩra Aberdare, na Aberdare yarĩ mbogo nyingĩ mũno. Kaigua njirwa mbarĩ ya mbogo. Ũkai, tũhorereriei mbogo ici. Mau Mau ĩkahĩtũka mbogo hau cikĩrĩa nyeki. Na nĩ ũĩ mbogo ũrĩa ĩhana. So tũroiga atĩa? Tũroiga nĩ njara, nĩ energy, tondũ Mau Mau matingĩahotire kũrũa mbara ya wĩyathi. Ango matiahotaga kũhoreria nyamũ. Kwarĩ nyoka, kwarĩ mĩrũthi. Na andũ aya no menya maikara cave-inĩ. Ngarĩ cirĩ o kũu. Ngarĩ ciĩ kũu. No nyamũ icio ciothe ciametĩkĩrire nĩ ũndũ wa gũkorwo ũrũmwe ũrĩa marĩ naguo na ago arĩa marĩ nao thĩinĩ wa mbara ĩyo ya wĩyathi, arĩa mamataraga ũhoro wa mĩgendere yao. Gerai haha. Ũiguaga ũkĩrwo mũgĩkũyũ nĩ aikagia rũhiũ mairũ mũgwanja ũkona tarĩ ũhoro. That is it. Atĩ mũndũ nĩ ekũharũrũkia ndege. So tukiuga atĩ Ndungu mũrũ wa Gĩcerũ nĩ aharũrũkagia ndege rĩ, araharũrũkia ndege ĩroka kũrekia bomu kũrĩa mararũĩra. So ndenda andũ manyite, na nĩkĩo ndaria na wari ũcio, manyite atĩrĩrĩ, rũgano rũrũ rwaheanwo nĩ wa Kĩboi rĩ, nĩ rũgano rwaheanagwo Gĩkũyũ-inĩ. No nĩ rũgano rũraheanwo rwĩna ũgĩ mũhithe thĩiniĩ mũno. And that's what we call esoteric wisdom. Atĩ nĩgetha tuge wa mũyũ ndaciarire rĩ, nĩ agĩire ihu rĩ. Rĩu andũ meheragĩra debate makambia kũũria atĩrĩrĩ, atĩ rĩu agĩire ihu rĩu na ũ? Na ũcio wakĩmwĩkĩrire ihu rĩu. Andũ mandũmagĩra message makanjĩra kana ũcio ningĩ nawe nĩwe Maria. Jesu wa mũyũ ndarĩ mũthuri na nĩ agĩa ihu. Maria nake agĩire ihu rĩa Roho Mũtheru. Kana ningĩ waririe ũyũ rĩ, nĩ rũgano rũrũ rwa Jesu. Ndiũĩ kana nĩwanyita. Ihu rĩrĩ agĩire rĩarĩ rĩaũ, ũkaigua anga nĩ mũthuri ũmwe wa mwarĩ wa nyina wagĩkomire nake, magĩthukanĩra thakame. So tũtingĩtinda tũkĩdwell ga story-inĩ kau, tondũ tũkũra, tũkwaga meaning. Tũkwenda kũdwell atĩrĩrĩ, warigi ũyũ rĩ, waciarwo wĩ mũicaka mũyũ ũrerwo atĩa? Ũrerwo ũmenye we ndwarĩ na ithe, ũithe ndũrĩ ho. Ũguo no nginya wĩrutanĩrie mũno wĩ mũicaka mũyũ. Secondly, ũrerwo we mamu wanyu atũire harĩa ndoimaga. Ũrerwo we no wage kũhika narua. Andũ arĩa matahikaga tene metagwo aicaka mũyũ. Metagwo aica. Mũicaka mũyũ. Nĩ ũndũ wa etymology ya mũgĩkũyũ gũtamũka. Mũica. Ona? Ica mbũi ĩrĩa itũ. Ya? Mũngarĩ no uge mũngarĩ. No ndũngiuga mũkamũyũ. Ndirikana rũrĩmĩ rwa mũgĩkũyũ ndũngiuga mũkamũyũ. No uge mũirimũ, mũngarĩ, mũithĩra andũ kana mũngeci. No ndũngĩũka haha uge mũkamũyũ. Nĩ ũndũ wa gwĩkĩra rũrĩmĩ no nginya hoke mũica. Mũica kamũyũ. Nona? Mwĩthaga. Ciana cia Nyambura. Nĩwanyita? So mũtamũkĩre nĩguo tũmaga tuge mũica. Mũica nĩ mũndũ agakĩũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ etwo mũica kamũyũ na aya angĩ hatirĩ rĩtwa, hatirĩ kiugo ica. Nĩ mũndũ hatirĩ ũyũ etwo mũica kamũyũ. Na Na angĩ mũnjirũ hatirĩ matirĩ. mũica njirũ. Nĩ mũtamũkĩre phonetics cia mũgĩkũyũ. Nĩcio ciatũmire etwo mũica kamũyũ. Ũguo tũgakiuga waciarwo wĩ mũica kamũyũ wĩna ũhoti ũcio wothe waheanwo nĩ Wachira wa Kĩboi, no ũmenye danger ĩmwe ĩho nĩ atĩ mũrĩ andũ anini, mũrĩ atare, mũtirĩ aingĩ mũno, tondũ mamu wanyu atũrĩte harĩa. Secondly, energy ĩrĩa mũragucia nĩyo yahetwo namba 0. Nĩkĩo ũraigua airĩtu a Gĩkũyũ nĩ kenda mũiyũru warigia. Ona ũrĩa ũĩkaine gũkũ the nine daughters of Kikuyu, the nine daughters of Kikuyu. Ona ũngĩthikĩrĩria ona ũngĩthiĩ nja ũiguaga the nine Kikuyu had nine daughters. Yeah? So tũkonia atĩrĩrĩ, ũyũ wa mũico rĩ aragũtarwo nĩkĩ? So waciarĩtwo wĩ mũica kamwe noguo nĩ kwĩmenya. Na aica kamwe nĩ andũ amwe arĩa mecokagia mũno tondũ matirĩ rwendo rwa ithe. Nĩ andũ a gwĩcokia mũno, matirĩ na rwendo rũrĩa rwa ithe wao. Tondũ aya angĩ othe makĩrĩ na aciari. Nĩgetha wĩtĩkie nĩ ũgĩ mũhithe njenga rĩ, thĩinĩ wa ũhoro rĩ, tugaga ũhoro wa Gĩkũyũ na Mũmbi, that is positive, tiguo? Na negative. Cikamerge. Tũrĩa tugaga the yin and the yang, the principle and the receptor. Gĩkũyũ akoma na Mũmbi magaciara ciana kenda. Twĩ hamwe? One is giving, the other one is receiving. Ciana ici maciara rĩ, nĩkĩ gĩtũmĩte tuge nĩ airĩtu atheri? Na tũhoya tũtukanĩrio tũhĩĩ na tũirĩtu. Nĩkĩ gĩatũmire Gĩkũyũ oige atĩ maciarire airĩtu atheri? This is where the hidden knowledge is. Remember, when we talk of planets, we talk of mother, Mother Earth. Nĩwanyita? Planets tũciĩtaga mothers. Njata. Njata ĩrĩa wonaga harĩa rĩ nĩ riũa kũndũ kũngĩ. Ona riũa rĩ ritũ rĩ rĩonagwo rĩ njata thĩinĩ wa Andromeda galaxy kana galaxy iria ingĩ. So tũroiga atĩrĩrĩ, Gĩkũyũ ũrĩa Mũmbi rĩ magire gũciara kahĩĩ nĩkĩ? Ask yourself. Maciarire airĩtu. Airĩtu showing an energy. You getting me? The feminine energy ya gũciara. Na ũhoro ũcio ndũngĩagĩcenjirie ona koguo twĩkire maciarire airĩtu atano na ihĩĩ inya. Tũngiugaga o ũguo. Tũngiugaga maciarire airĩtu atano na ihĩĩ inya. No gwĩkagwo Gĩkũyũ aciarire airĩtu kenda na ka mũico rĩ gatiahikire. Look at 1 2 3 4 5 6 7 8 9 0. Ĩĩ, ũrĩa wayo wa mũico. 0. Airĩtu aya kenda rĩ nĩo matũheaga mĩhĩrĩga. So it's an energy because an energy gives birth. Yeah? Feminine energy gũkwĩra atĩrĩrĩ atĩ airĩtu aya kenda rĩ hau nĩho twaimire na rũgano rwa anake rũtiheanagwo mũno. Atĩ ona gũtirĩ ũngĩigua rũgĩtĩtĩrithio kana ũrĩ waigua. Ona tigano wacio arauga marirũ magĩtue mĩtĩ anake makĩharũrũkio nĩ Ngai. Anake acio nĩ tũĩ marĩtwa mao. Matiũĩkaine. Ũrĩa waheanaga story ũndangĩatũheire marĩtwa ma anake acio. Ona tũtiĩ maumire kũ. Ona kũrĩa maumire nĩ tũĩ. So ũyũ nĩ ũgĩ mũhithe mũno na ũhithĩtwo mĩaka ngiri na ngiri. Tondũ gũtirĩ hĩndĩ andũ mangĩhithũrĩrio maũndũ mothe. Nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, tũtira concentrate na ithe wa anjirũ. Tũrarora anjirũ na kĩrĩa magucagia kuma gũkũ na ũrĩa mekaga nĩgetha ma interact na universe. Remember, kũmenya Ngai nĩ kũmenya watho. Mũgĩkũyũ nĩoĩ Ngai na amenyete Ngai nĩ ũndũ wa kũmenya watho wake. Ta reke ngũhe kamũhano. Ithe gũtikĩire nĩ kũrĩtuka. Na tondũ kũrĩtuka rĩ, tũtihoya Ngai riũa rĩtigathiĩ. Nĩ matawa tũkũmwandia. Ũguo nĩ twethe thitima cia kuona ũtukũ. Otherwise no kũrĩtuka. Warũga igũrũ no ũrĩcoka thĩ. No gwĩ kũndũ ũngĩthiĩ nja wa bũrũri ũyũ kana nja wa thĩ ĩno, ũrũge igũrũ ũthiĩ ũthiĩte. Nĩkĩonaga metagwo astronomers mathiaga ũguo makinyithĩtie magũrũ thĩ. Tondũ angĩhĩtia arũge igũrũ hanini gũtirĩ gravity. The laws of physics nĩ ciacenjia kũrĩa. Twĩ hamwe? Ũhoro wa the black hole. By the way, ũngĩthoma text imwe cia Gĩkũyũ rĩ, nĩ ũiguaga kĩndũ gĩtagwo nyahoro. I was so shocked. Nyahoro. And the depiction ya nyahoro rĩ, nĩ black hole. Biũ. Nyahoro. Nĩ ikagia energy. Gĩkuũ nĩ ũĩ. Na nĩkĩo nguga energy ciothe cigũthaga Mount Kenya. Ciaringa Mount Kenya cigaikũrũka. Cigaikũrũkĩra andũ. Nĩkĩo rauga rorai kĩrĩma kĩrĩa tondũ nĩkĩo kĩonaga ũtheri mbere. Ndũĩ nĩkĩo kĩ igũrũ mũno. Ũguo ũtheri ũgĩũka rĩ, harĩa wambaga kũhutia nĩ Kĩrĩnyaga cũrĩrĩ. Na nĩ maramenya tambũrũkĩriai Ngai moko mũrorete kĩrĩma tondũ kũu nĩkuo energy ciambaga kũhutia. Energy ici cia Mũnjirũ, cia Mwĩthaga, cia Mwĩthĩrandũ, cia Mũicakamwe, kĩrĩma kĩu na nĩkĩo kĩrĩ ira. Ira is the volcanic soil. Mahiga mahĩire. Hĩndĩ ya volcano yabomaga ya kĩrĩma kĩu magĩtuĩka white. Na gũtirĩ kũndũ kũngĩ kwĩ ira. Ira rĩu rĩhũthĩrei na magongona. Ndiũĩ kana wona ũrĩa Mũgĩkũyũ okĩte. Ira rĩu rĩhũthĩrei na magongona na mũrĩgĩrage Kĩrĩnyaga cũrĩrĩ. So ku understand Ngai nĩ ku understand watho. Rĩu rĩ tauga mwĩthaga aroraga hũngũ ũguo ĩkarekia nyama na ĩgathiĩ ĩgatiga kũgia andũ ĩgakua. Science creates events. Ũguo njengerera twera njenga ũgĩtana tambũrũkĩria Ngai moko ũroretie kĩrĩma. You have created a sign. O ta ũrĩa mwĩthaga aroraga hũngũ ĩkagwa, Ngai ĩ matu-inĩ kũrĩa arĩ ũrĩa watũmbire akamenya he Mũgĩkũyũ ũrenda kwaria. Ĩ ũngĩaga gwĩka ũguo tondũ tugire nĩ gũkĩaga na gũgatuka. Ĩ ũngĩaga gwĩtambũrũkia moko most probably Ngai ndekũmenya kana he Mũgĩkũyũ ũreka atĩa ũraria, tondũ kũmenya Ngai nĩ kũmenya watho. So in a nutshell nĩ kuga atĩ mũicaka mũyũyũ nĩ ũndũ wa kwĩmenya na kwaga rwendo rũrũ rwa ithe aikarage akĩmenyaga no atũre athiũrũrũkĩte handũ hamwe. Kĩheo gĩake kĩu na by the way ũguo Wachira ugaga nĩ atana nĩguo nĩ atana tondũ nao nĩ maroraga mũciĩ. No igua no ũratigwo mũciĩ. Koguo maũndũ mothe ma mũciĩ nĩ Of course. Nĩ ta kuga ũrĩa mũirĩtu angĩhika acoke kwao rĩ, rĩu nĩ waroraga mũciĩ, karora mami wao, kahata kũu. Ũguo nĩ mamenyaga maũndũ ma mũciĩ mũno. Aicaka moyo. Na ĩyo no energy yao. Yeah? So kwĩmenya nĩ kuga no nginya marute magũrũ ngo nĩ amenye matirĩ rwendo rwa baba. Moime mang'ang'ane mang'ang'ane gũtũria mũciĩ tondũ energy yao ĩrauga nĩ zero. Nĩ harĩa. Yeah. Ndenda tũikĩrie. Ndona handũ Ngwendaga kuongerera. Ke tũgĩcoka, ndenda tũgĩe na kĩmenyithia kĩa wonjoria. Nĩguo. He ũndũ ũkoretwo ũkĩyumĩria na nĩ ngwenda tũũrore. Andũ aingĩ makaigua ta rĩu ndona mũndũ akiuga atĩrĩrĩ, niĩ ndiũĩ mũhĩrĩga witũ nĩ ũrĩkũ. No njĩtagwo Nyokabi. Nĩguo. Ndĩ mũnyokabi. No tũkũmwĩra. Ũngĩ nake akanja atĩrĩrĩ, mũmwe etagwo Mũthoni, anga nake etagwo Wambũi, na nĩ kũrĩ Wanjirũ kwao. Rĩu mũndũ ageciria inyuothe mwĩ gũkũ nyũmba ĩmwe. Ta rĩu gwitũ nĩ kũrĩ Wairimũ, nĩ kũrĩ Wambũi. No tũrĩ Ambũi. Tũkũmateithũrĩra hau ĩ. Tũkũmateithũrĩra hau nĩgetha mũciĩ ũrĩ wa Njikũ, wa Irimũ, wa Ithĩra. Ta gwitũ kwĩ macio mothe. Mũndũ ndakae kuga tũrĩ a othe. Aca, nĩ tũgũteithũra hau tũtikae Gwitũ gũkorwo. twĩkenda mũiyũru. Aca. Nyũmba ĩmwe. Tabarĩra ya Kĩmũrĩ, ndũngĩigua maũndũ maya kũndũ kũngĩ no gũkũ Kĩmũrĩ University. Tũikĩrie coke kahinda gatarĩ kũnene. Fresh episodes now available on Viusasa. Makau, munenga nusu ya shares. 50% Makau, 50. Weka ndila. Ngali yenu ya kwa mia bai. Makani kando kiena la kuenesa. Na ukuja hivi. Kwani kwa mia kwa le. Come back, come back. Mike. Nichawezi kulungana na maisha makwa mafuki zekani. Waiki Indonesia. Waiki Indonesia. Pita na kuende hapo. Nakuaje kuivizuia. Kimbidi, a Viusasa original. Catch this new episode on Viusasa. Inoro FM, Mugi ni mutare. Inoro. Shamba ni title. Nayo kambuni ya Golden Dreams Land and Properties Limited nimehotanire harĩ ũheani wa title deeds wona waigithia nao. Malindi Precious Gardens nĩ project ya werĩ ĩrĩ ndagĩka 45 kuma Malindi town na 2.5 kilometers kuma Marereni, naguo thogora nĩ ciringi 120,000 ũkabook na ciringi 35,000. Oho ndagĩka 15 kuma Matuu town twĩna Matuu Shani Gardens harĩa twĩna special offer ya ciringi 200,000 na kuna Nyuki Furaha Gardens ndagĩka 20 kuma na Nyuki town hakuhĩ na Jua Kali Shopping Center, thogora nĩ ciringi 300,000. Marĩhi maya mothe nĩ hamwe na title deed na no tũcerere Ruiru Town BD House gorofa ya 3 kana ũhũre thimũ 0718 004455. Golden Dreams Land and Properties Limited, your home, your comfort. Mufango wa Ngai wambagia kũraihu nĩgwa kũhonokia na honokia aingĩ. Ngai nĩwe rĩũrĩro ritũ ona hinya witũ. Nĩ wĩikarĩte hau mũno na ngoro yaku nĩ ĩinamĩte mũno, no rĩu arahũka wĩrorere, arahũka wambĩrĩrie kwaria maũndũ manene. Ngai kĩroto kĩrĩa enakĩo igũrũ rĩaku egũkiuma thutha ona kũngĩkorwo wĩikĩtio irima rĩhana atĩa. Thabatũ nĩ ya tarĩki 19 wetatũ mwaka ũyũ, nĩ tũrurumũke hamwe na twamũkĩre kiugo gĩtheru. Mũndũ no agũconorithie, no Jehova Ngai wa Isiraeli akũhe ũteithio, gũtirĩ hingo agagũconorithia. Kwambĩrĩria thaa 1 nginya thaa 2 cia rũcinĩ, nyitanĩra na Reverend Esther Kabiru kuma kanitha wa Emmanuel Favored Ministries Kamuru, nake Bishop Peter Gatimu kuma kanitha wa Apostolic Faith Church Bahati oerere kuma thaa 3 nginya thaa 4, nake Bishop Michael Aderi kuma kanitha wa CFF Kiambu ainĩkĩrĩrie kwambĩrĩria thaa 5 nginya thaa 6 cia mĩaraho. Ndũkahĩtũkwo nĩ tabarĩra ĩno ya mwanya thĩinĩ wa Inoro TV. Magerere ihinda-inĩ rĩamo. Dagbalance turakwira asante thengio muno we uranyitanire na ithuĩ ũheani-inĩ wa title deeds cia project citũ kũrĩ we mũigithia witũ. Dagbalance nĩ tũrugũrĩtie projects mpya. Makutano Prime Gardens Phase 2 50 by 100 bei nĩ 350,000, deposit nĩ 100,000. Mweri 25 March tusonge Malindi Marereni by flight. Raha Gardens 50 by 100 bei nĩ 125,000, deposit 35,000. Vitima My Electric Phase Zipo. Title deeds ni hapo hapo. Vibone 0740 888 222. Dagbalance. We promise, we deliver. Cheza virtual EPL leagues kwa shabiki.com. Usingoje mechi za English Premier League zichezwe wikendi. Play the virtual leagues now, ujishindie hadi 300,000 shillings kila dakika 2. Chapa chap chap na EPL virtual leagues on shabiki.com. Usingoje. Play now. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Asanti sana nĩ kũrora ndarora messages iria ciothe ndĩ nacio haha nĩ nyingĩ mũno rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Asanti sana kama watharĩki kuma kũrĩa Mumuto Republic andũ aya gwĩtwo Wawa Butchery. Asanti sana ũkauga mũrĩ thayũ mũno Macharia Smart loud and clear. Esther Thathia asanti sana. Jerry wa Mbũguo ũkauga thayũ thayũ. Gatundu South mwe mĩtambo-inĩ mũno mũno. Susan Kuria Borundwati asanti. Nĩ ngatho nyingĩ mũno kama Uvudi Betty Shabiki Ann Chris na Gei ngĩndĩrona mwĩ mĩtambo-inĩ nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. He handũ ũkwenda ngora kũnyita harĩa nĩ tugire nĩ makĩendete gũcokereria mũciĩ ũcio mũno na njĩra ĩyo ya rũciaro rũrĩa na twauga nĩ atana, no nĩ ngwendaga ndũĩ twahota kuga ũguo tũhingũre gacĩra tũhingũre gacĩra gũgĩtana ũtana nyingĩ ũgĩkĩrie njano ũtana ũkĩre. Ngwendaga kuga Mũica Kamũrũ nĩ wega aririkane atĩrĩrĩ, gũthukagĩrwo ũgũtegete. Ndwagĩrĩire kuga thukĩra, ndũgĩthukĩre kĩondo na ndũnatega. Koguo twambe tũrore atĩrĩrĩ, Mũica Kamũrũ nake ndakatukanie hau atĩ arĩthukĩra o mũndũ wothe woka, atĩ no gũthuka no gũthuka no gũthuka ũtana ũyũ wake. No nyende anyihie hau amenye atĩ nĩ kwambaga kũrorwo atĩrĩrĩ, Ũtano gũkinya ha na ithuka rĩa kĩondo rĩgwĩkĩrwo kĩ tondũ we nawe ũgũkĩte nakĩ tũtikathondeke atĩ o mũndũ ũkire kũrĩa umire rĩ Nĩathukĩrwo. Nĩathukĩrwo aca nĩ wega amenye o ũndũ wothe ũndũ ũngĩkĩra ũndũ wothe mũingĩ ũngĩkĩra o no tugaga tũkauga tũrĩ athuri a kĩama no nginya tũgĩe na limit ya mwĩkĩro wa maũndũ ona mĩarĩrie ya maũndũ tondũ naguo ona ũndũ ũcio naguo ũngĩkũingĩra mũno ũthiaga ũgatuĩka rĩu ningĩ ũkombo atĩ rĩu ũrĩkorwo na nginya tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũgwĩka tũrĩikaraga ona kaũndũ nĩ wega kũnyihia ũndũ hĩndĩ ciothe nĩgetha ũgakĩgĩa limit ugaga wa mũyũ ona arĩ mwega oro ũguo arenda gũkanakanio amenye atĩ nĩ mwega tu na nĩ tũmendete no anyitĩrĩre tu atige kwenda ũtana ũcio mũingĩ wa mũthemba ũcio nĩ tondũ naguo nĩ ũteaga tondũ ũngĩtana mũno naguo rĩ no ũte tondũ rĩu gũtuĩka ningĩ ti ũtana wĩ naguo nĩ kĩrĩa Gĩkũyũ nĩ ngwendaga kuongerera kiugo kĩngĩ harĩa kwĩragwo atĩrĩrĩ ndaririkana nĩ ũndũ tũrauga nĩ arigia ũrĩa no akaga kwĩrwo wa ikũmi akerwo wa warigia tukauga arerwo warigia akaga kwĩrwo wa ikũmi nĩgetha Gĩkũyũ kiugo gĩa Gĩkũyũ kĩrĩa kiugaga atĩrĩrĩ tũtirĩaga tũtekĩte atĩa tũtatigĩtie Gĩkũyũ kĩragwo gĩtirĩaga ĩrĩa gĩtatigĩtie atĩ nĩgetha ithuĩ tuge ici nĩ citũ rĩ nĩ ciakinya ikũmi rĩ no nginya tweherie ĩmwe nĩgetha twage gũkorwo tũtingĩaire na ĩmwe ũhoro ũrĩa tugaga Gĩkũyũ kĩrĩaga gĩtigĩtie ningĩ nĩ Gĩkũyũ nĩ gĩthũraga mũno gũtirihĩrĩra mũno gĩgakĩenda kuga kwĩna warigia nĩgetha we arĩ oho no gĩtiramũiyũria harĩa biũ nĩgetha nakĩo kiuge ũrĩa kiugaga atĩrĩrĩ ĩ Michael wakira atĩa ta igana rĩa mbũgũ tondũ no ũkire ũraigua mbũgũ nĩ nyingĩ no nĩ ciagĩkinya igana rĩu nyingĩ cia wakinya igana rĩ nĩ irĩaria itirĩhota kwaria ikũremwo nĩkĩ na ikĩrĩ nyingĩ nĩguo ingĩaria mũno no nĩ tondũ nĩ ciaiyũra to ciaiyũrĩrĩra harĩa harĩa ũguo ona ciaiyũra to rĩ rĩu ona wacinamia cite rĩ nĩgetha irute ũtari wacio rĩ citiriuma to ihinganĩte kũhingana no kũiywo kũrĩa thĩ rĩ nĩ cingĩrahota kwaria ona tũgwĩka atĩa nĩ kĩndũ gĩothe Gĩkũyũ kĩendaga kwaga kũiyũrĩrĩria nĩkĩo kĩrauga kenda mũiyũru kenda mũiyũru kenda mũiyũru no kĩaragia kaũndũ gĩkauga nake mũkami tiwe mũruti nyenje ũguo nĩ kuga irio na rĩgĩkĩrwo rĩ rĩtikũiyũirio rĩitĩke nĩ akamire kĩra gĩtete harĩa no ndarĩiyũria biũ nĩ arĩtigia rĩrĩ haraugaga atĩ nĩho harĩũka ngorono harĩa rũgongo na nĩho nyenje ĩhithaga koguo no agũtigĩtie na rĩa kũmenyaga no harĩũka kĩ ndanaiyũria iyũria atĩ agĩkunĩka na thiũtĩ atĩ iyũria nginya rĩitĩkagĩra aca nĩ arĩtigia ria harĩa nĩgetha kiugo kĩrĩa gĩa Gĩkũyũ o ũrĩa ambĩrĩirie na ciana akaga kũiyũria ona akinya mbũgũ-inĩ akaga kũiyũria ona akinya iria-inĩ akaga kũiyũria ndakũiyũrĩrĩria biũ harĩa nĩgetha Gĩkũyũ kĩrĩrwo kĩrĩaga gĩtatigĩtie hau nĩho ngwendaga kuongerera harĩa nĩgetha mũndũ ndagakĩũria twarega kuga wa ikũmi nĩkĩ tũraga kuga atĩ tũkinyie ikũmi nĩkĩ oro rĩmwe tũkamwĩta warigia nĩgetha we werwo nĩ warigia rĩ we wĩiyũrĩrĩrie kuma na kenda mũiyũru na twĩna warigia nĩgetha makahinga thayũ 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 haha ha ũnyitĩrĩire o hau haha ha mĩhĩrĩga ũkaigua kwĩna Njeri kwĩna Wanjirũ kwĩna Wanjikũ no othe ithe rĩ nĩ Mũmbũi nĩguo rĩu ũkaigua makũria atĩrĩrĩ niĩ tondũ ndĩ Njeri rĩ no niĩ kĩrĩa nake niĩ nani tondũ ndĩ Wanjirũ rĩ no niĩ Mũnjirũ no nĩ family ĩmwe ithe wao nĩguo aca tũtikuga ũguo nĩ tũciaraga andũ marĩtwa tofauti tofauti tondũ nĩ marĩtwa maitũ Gĩkũyũ-inĩ ũguo nĩ tũgũciara Wanjikũ ta rĩu gwitũ gwitũ tũrĩ gwitũ nĩ tũrĩ Mũitharandu nĩ tũrĩ Waithĩra nĩ tũrĩ Wanjikũ nĩ tũrĩ Wairimũ nĩ tũrĩ na ona no tũrĩ Wambũi andũ acio ti kuga atĩ nĩ a mĩhĩrĩga ĩyo yothe twĩte kenda mũiyũru aca tũgwĩta mũhĩrĩga wa baba tondũ baba nĩwe Mũirimũ kana Mũgathigia wa mbarĩ ya Cai tondũ maitũ nĩwe Mũnjirũ wa mbarĩ ya Ngoya agoka gwitũ agetĩkĩra gũciara ciana ciĩtanĩtio na agathigia a mbarĩ ya Cai mũhĩrĩga wa baba we ndũkae gũtukanĩrwo we waigua marĩtwa macio mahana ũguo we nyita mũhĩrĩga wa thoguo rĩu thĩna ũrĩa mũnene ũrĩ na andũ itoĩ na ta tũrĩ gĩka rĩ no tondũ twambere arĩa makũruta ũcio rĩ nĩ kũmenya ithe arĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ Na nĩ athuri aingĩ ona angĩ akũrũ. Ta rĩu tũcemanagia na mũthuri oka wabici ngamwĩra ndĩ mũgathigia. Nake ngamũria ĩ wĩra ũrĩkũ, akanjĩra ngona arora mũtumia. Na magũkĩte mũtumia, ngona arora mũtumia magatheka. Na ti andũ anini, nĩ andũ akũrũ. Koguo nĩ wega mamenye atĩrĩrĩ, thiĩ ũrie na hau hanyu baba arĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ, kana baba nĩ wa mũhĩrĩga ũrĩkũ. Arĩa menao muoyo mamorie, arĩa matarĩ namo morie na hau mbere, tondũ thĩinĩ wa mũhĩrĩga ti wa mũndũ ũmwe. Ona acio mũrigainie nao hau rĩ nĩ moĩ, angĩkorwo nĩ gũthiĩ mothire ta na gũkũ Kĩnangobu, andũ nĩ mathiaga Kĩnangobu kũgũra mĩgũnda kana kĩeni rĩ. Arĩa mathire rũgũrũ. Maugaga twathire na gũkũ rũgũrũ. Na kũu mathire no mage mũhĩrĩga, no kũrĩa moimĩte rĩ kwarĩ kwao, no matikarore nyina umĩte kũ, marore kwa ithe. Ithe ũngĩkorwo no nginya ũgwete maitũ, ugaga ta rĩu ugaga ndĩ mũihwa na acio a maitũ. Hĩndĩ ĩyo nĩguo wĩkĩraga ũihwa, tondũ ũihwa waku nĩ wakũra kwĩ mama, ũkauga ndĩ mũihwa na acio a maitũ. No wakinya nĩ kwanyu ũkauga ndĩ wa mũhĩrĩga wa baba, na nĩguo mũna, na ũgakĩongerera nginya wa mbarĩ yao, to kuga ũrĩ mũirimũ kana mũgathigia, no nginya uge wa mbarĩ yao, tondũ nĩ ĩrĩ harĩa ĩgũkiumĩte. Koguo mũhĩrĩga tũũnyitaga. No angĩkorwo no nginya ũgwete ningĩ kwa mũtumia ũrĩa wahikia rĩ, tondũ nake ndũĩ no agĩũka, no nĩ ũkiuga na ndĩ na njoherera, ta niĩ njuge nĩ ndĩ njoherera ya ambũi a mbarĩ ya Ikonyo. Ĩyo nĩyo njoherera, tondũ nĩ gũgĩũka ĩgĩũkĩte ĩgakĩohererwo gũkũ gwitũ. Na nĩ ũkuona ũrĩa ũgũtherema nĩ ũkorwo wĩna mũmbũi hau njoherera. Ndiĩ na mũmbũi wa mbarĩ ya Ikonyo agoka haha na agakĩndehera ũtheru ũcio wao. Na Njirũ nao maitũ agagĩũka mwena ũyũ ũngĩ akandehera ũnjirũ. Koguo to twakinya haha rĩ, kũu nĩ ũihwa wakwa, gũkũ nakuo nĩ njoherera, na kuo gũkũ ciana ciakwa rĩ ciothe irũngiĩ raini-inĩ ya baba, tondũ mwana akoragwo arĩ wa mũhĩrĩga wa ithe, wa ithe, na rĩo twakinya rika-inĩ o kũu gwĩ thoguo, kũu gwĩ thoguo no ona kwĩ guka no kũu kũriuma rika, nĩ tondũ twanyita baba tũkuga baba nĩ wa rika rĩa Mwangi, ũguo ciana ciakwa nacio irĩkorwo irĩ cia rika rĩa Maina. Koguo raini yothe ĩgereire mũhĩrĩga-inĩ ũcio. Gĩteithio ũyũ nake arauga atĩrĩrĩ, tondũ ndĩrenda tũingĩre ciũria-inĩ piũ, tũgerie o ũrĩa wothe tũngĩhota tũgĩũka kũrĩkĩrĩria. Next week nĩ tũgakorwo tũkĩarĩrĩria kĩrĩra kĩngĩ tũrarĩ nakĩo haha, kĩrĩra kĩa njiko. Nĩguo. Tondũ nao a njiko. A njiko. He kĩrĩra kĩhithe mũno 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 mũno. Mũkũririkana tũkiuga nĩ wene rũthiomi. Nĩguo. Koguo he kĩrĩra kĩhithe mũno kĩa njiko tũgũkorwo tũkĩrora. Na ũthingu. Na ũthingu, na ũhoro ũcio wothe ũkorwo ũhanĩte atĩa. No tũrĩrora nginya kĩrĩra nginya kĩa rũhiũ. Kĩrĩra gĩkĩ kĩa rũhiũ. Etagwo wa rũhiũ nĩkĩ? Atĩ ũrĩa rĩ, mũthuri ũrĩa etagwo wa rũhiũ. Nake ũrĩa rĩ, tigana nake ũcio nĩ mwendia rũhiũ. Kĩu nĩ tũkũingĩrĩra. Ũyũ arauga atĩ Njenga ngeithĩria athuri acio. Njĩtagwo Gĩthua, mami ndahikire, ndiũĩ baba. No mami nĩ mũhurũku, arĩ mũgacikũ, niĩ ndĩũ. Ciana ciakwa nacio nĩa. Good. Kĩu kĩũria kĩega, atĩ aretwo atĩa? Aretwo mũndũ ũgwĩtwo Gĩthua. Gĩthua. Ndũgagĩthue. No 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 mũthuu na njĩra ĩmwe kana Na njĩra ĩmwe. Gĩthua thĩinĩ wa Gĩkũyũ na Njenga ona haha nĩho ngũkwĩraga ũhoro wa ũgĩ mũhithe. Ta rora, tũrora Gĩkũyũ agĩire airĩtu, tũgacoka tũkerwo atumia matirutaga magongona, tũgacoka tũkerwo mũhĩrĩga ũcio wa airĩtu ũraheo nĩ arũme. No tũrĩaria hau nĩgetha wone connection ya atĩ airĩtu nĩ kenda, no thaa ici mũhĩrĩga ndiheagwo nĩ mami, mũhĩrĩga aheagwo nĩ baba. Magongona ndiĩkagĩrwo nĩ mami, magongona njĩkagĩrwo nĩ baba. Tũrĩmenya hau arũme mokire makĩoya mbarĩ na mũhĩrĩga atĩa. But Gĩthua mũndũ aheagwo mũhĩrĩga nĩ ithe, na ithe wa mũndũ nĩ ũrĩa ũgũrĩte nyina. Baba wanyu ũrĩa ũngĩta baba nĩ ũrĩa wagũrire mami wanyu. That's number one. Baba ũrĩa wagũciarire angĩaga kũgũra mamu wanyu, age kũrĩha kana gũtwara rũracio nĩ ũndũ wa mamu wanyu, age kũharũkana na mũhĩrĩga ũcio wa mamu wanyu, ũcio ti baba. Gũtirĩ ũhoro wa biological kana parental. Baba wanyu nĩ ũrĩa watwarire rũracio akĩgũra mami wanyu. Nĩkĩo gĩkũyũ kiugaga mwana onagio ithe nĩ nyina. Na Gĩkũyũ gĩtiĩhĩngĩcaga. Nikio mundu meugaga ni gutire mundu meungirugama uge na ciana. Mundu meugaga uyu ni mutumia wakwa na ciana iria. Tondu na uma wa ciana icio ndungikorwo wi naguo we wi muthuri. Tungicoka handu hangi nikio tuthiaga kuhoya irua kwa mama. Uguo tugakiuga atiriri, wahikia mutumia wina ciana igiri oke gwaku umugure, we riu niwe ithe wa ciana icio igiri, tondu ni ugurite nyina, tondu ni ugurite mami wao. Aria maciarite ciana icio ni mehera, na nigetha meherie biũ ri, ukoya mburi ukamaciara na mburi. Mburi ĩkuaga matere ma rũa ngwaro, ikoima ngwaro, ũgekĩra rũkwaro, na ciana icio ũgaciĩkĩra rũkwaro, ũgaciciara. Ona igongona rĩu rĩrĩkaga na mambura ũtukũ ũcio mwĩna mũtumia ũyũ, nĩgetha ũgaciara ciana icio o ta ũrĩa arĩa maciciarĩte biological no ita thakame. Mwana ũyũ ũguo Gĩkũyũ gũtirĩ mwana ũtarĩ ithe, tondũ ũyũ waciarwo na mamu wao ndekũhika rĩ, oete mũhĩrĩga wa ũrĩa wakomete na nyina. Twĩ hamwe? Na ũcio nĩwe mumaga thutha, tondũ ũcio nĩwe ithe, na registration kũrĩa ĩronania ũrĩa wakomire na nyina magĩciara ũcio nĩwe ithe. Nawe woka na kana gaka waciara na kũu wakarehe, tondũ mũcio nĩ arega gũkũgũra rĩ, ũkagaciarwo na mbũri nĩ mũrũ wa nyũkwa. Ũguo ngorwo nĩ gĩthua, maciarwo na mbũri nĩ mama wao, nĩgetha mama wao atuĩke ithe wao. Gũtirĩ mwana ũnuka gũkorwo atarĩ na ũithe. Mũndũ areta baba, mũndũ ũngĩmũgongonera, mũndũ ũngĩrũgama kĩgongona-inĩ aririkane, nĩgetha mama wao akĩhakanĩrĩra ciana ciake, akahakanĩrĩra nginya ici cia mwarĩ wa nyina. Agatuĩka mama na agatuĩka ithe at the same time. Ũguo gĩthua ekuoya mũhĩrĩga rĩu wa mamawe kana kwa mami wao rĩu, no nduoyagwo hatarĩ magongona, nĩgetha irumi iria cingĩkorwo baba ũrĩa wamũciarire rĩ, tuge ciarirwo nĩ mũndũ mũũru mbũrĩri, yathire ĩkĩruma nyina ĩgĩtigĩrwo kĩrumi. Kĩrumi kĩu no gĩgũkora mwana ũcio. Njenga niĩ ngĩtigĩrwo kĩrumi ũmũthĩ nĩ maitũ, gĩkũnyita niĩ, ciana iria ci gwakwa na iria ciĩ nja. Tondũ akĩrĩ ndarumwo na icio ciĩ nja rĩ, angĩkorwo arĩa twaciarĩte nao matiathire magĩka magongona rĩ, angorwo nĩndanyitwo nĩ kĩrumi gĩa tĩri, nĩndaruma mami, mami nĩanjĩra ũgũtũra wĩ mũthĩni, karanja ũgakua ũguo, nĩ niĩ wera ũguo, nderira gũgũciara. Nĩ mami aranjĩra rĩu. Maũndũ macio mothe aranjĩra, karĩa gothe kana gakenge kanaciarwo kaimĩte mũthimo-inĩ wakwa nĩ karume. Ũguo okorwo twaciarire na mũndũ agĩthiĩ Mombatha, agĩthiĩ akĩhika, tũtionanĩte mĩaka 15, twaciarire nake mĩaka 15 mĩthiru, itarĩ ndarumwo nĩ mami. Agĩthiĩ Mombatha ena kĩhĩ kĩa mĩaka 15 kana kĩhĩ kĩa mĩaka 20. Na niĩ ndarumwo rĩu thaa ici, kĩhĩ kĩu no gĩkũnyitwo nĩ kĩrumi. Angorwo ũrĩa wahikirie mũirĩtu twaciarĩte nake ndekire magongona. Nĩkĩo wonaga mwana ũrĩa wahikwo nake angĩaga gwĩkĩrwo igongona rĩrĩ gĩthua tũraria ũhoro warĩo, atuĩkaga rebellious. Matingĩiguana na ithe, tondũ ĩyo nĩ mĩhĩrĩga ĩtatũ. Hena mũhĩrĩga wa ithe wahikia nyina, hena mũhĩrĩga wa nyina na mũhĩrĩga wa kĩhĩ gĩkĩ, to gĩaciarĩtwo kũndũ kũngĩ. Na ciana icio cionekaga wega ciarua. Mwana akĩruaga akambia kũria nyina kana ũyũ nĩ baba wao, na ahikĩte wa mĩeri ĩyo. Nyina akĩhika mwana arĩ wa mĩeri ĩtandatũ. No ndakwĩra kĩarua ũguo, gĩkambia kũragia nginya nyina, ũyũ nĩ baba witũ kweli, amenete nĩkĩ, ahũraga nĩkĩ? Na mwana ũcio akamena ithe biũ, na ithe nĩwe ũrĩhaga thukuru, nĩ amwendete. No mwana ũcio tondũ mũhĩrĩga wa mbere ũmenye warua, nĩ wokĩria mũhĩrĩga, nĩ watua kũlokĩtwo nĩ mũhĩrĩga. Ongorwo warĩ ũgũrũke rĩu nĩ hĩndĩ ũkũgũrũka, angorwo warĩ ũtonge nĩ hĩndĩ ũgũtonga, angorwo warĩ ũthĩne nĩ hĩndĩ ũgũthĩna. Ũguo warua waita thakame rĩ, mũhĩrĩga ũrĩa wagũciarĩte na kũrĩa rĩ, ũgokĩra ũkambĩrĩria gwetha ciana ciao. Ũkaiguaga mwana agĩkwĩra niĩ ngũthiĩ gwĩ baba ũrĩa wanjiarire, no ũyũ nĩwe ũmũrerete na nĩwe arĩte nginya university, makaga kũiguana na ithe biũ. Na mwana ũcio waga gũtuithanio na ithe, tondũ agayaga kĩrumi na akagaya kĩrathimo gĩa kuma kũrĩa gwa ithe. Nĩ mũtumia na mũciari ecũranie na aragũre, tondũ nĩ ũkuona ũyũ wahikirwo nake rĩ, nĩwe ũnyuaga njohi mũno, aya angĩ maciaranĩirwo matinyuaga mũno. Ũyũ wahikirwo nake nĩwe mũthĩni biũ na nĩwe mũkũrũ, aya angĩ me thutha rĩ mena indo. Ũyũ wahikirwo nake rĩ nĩwe mũtongu, aya maciarirwo gũkũ rĩ nĩ athĩni biũ. Ũyũ wahikirwo nake rĩ nĩwe mũũgĩ, Aya rĩ mathiĩtwo gũkũ rĩ nĩo me thutha biũ tondũ ũyũ wahikwo nake arakua kĩrathimo na agakua kĩrumi in equal measure kuma kũrĩa akĩrutire. Twĩ hamwe nĩkĩo gĩkũyũ kĩugaga atĩrĩ na kaĩ gũkũ kahonoka wa mũrũ ĩ kana kanyuri koguo na gũtirĩ kanyuri ndĩtambũrũkia kanyuri nĩkĩ no wa mũrũ nowe kanyuri twĩ hamwe tondũ tũroiga atĩrĩrĩ mũtumia nĩonaga kũrĩa nĩ gũtongirwo mũno arĩa nĩ marĩithirie mahiũ mũno arĩa nĩ mendirwo nĩ ng'ũndũ agathiĩ kũu akaruta mbegũ agoka agaciara gũkũ na rĩu wagera gacĩra ngwenda ngũthikĩrĩrie mũno mũno gacĩra ngwenda ũgerere tondũ wa rĩrĩ nĩ athiĩ kũrĩa nĩona kũrĩa mbarĩ iria na mũhĩrĩga ũrĩa kũrĩa nĩ gwa itonga aikara arora harĩa nĩ ambũi na nĩguo matongire nĩguo mendirwo nĩ gĩrima wa indo ciao agathiĩ kuo no mũthuri we ndanamenya ndoĩ tiguo rĩu rĩ oka na agĩũka na akĩgĩa ihu na agĩciara no aciara ka mũmbũi nĩguo mũthuri ũyũ wĩ gũkũ rĩ ndanagaciara na mbũri nĩ ũgaciara na mbũri tondũ mwana wothe aciarwo rĩ nĩ ngoma nĩ yathĩnjagwo wambe ũnyite hau na nĩkĩo njĩraga andũ aya mekaga magongona ma nduithanio ndamarora wega nĩ ndĩmagaga gĩkũyũ nĩ athiĩ nĩ agĩra kana ihu rĩothe rĩ mwana aciarwo no nginya athĩnjĩrwo mbũri after some time no actually gĩkũyũ hĩndĩ ĩyo gĩathĩnjaga hĩndĩ ĩyo aciarwo tondũ kwĩ mbũri gĩcegũ akoya ngoima akamĩtheca nĩgetha rũa rwa mbũri ĩyo rume ngoi na rũa rũu rwa mbũri ĩno rĩ thakame ĩno aita rĩ tondũ mũtumia nĩ ekũrĩa nyama na thubu wa mbũri ĩyo rĩ ĩkahana tarĩ yo aita kũiyũkia mwana tondũ onake ndarĩ na ũira wa ma kĩo tuga ĩni ona tiga ũguo ũroiga ona makĩmenyaga tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ kwarĩ magongona ma kũringa thenge mũtumia nĩ amenyaga atĩrĩrĩ mũthuri wakwa no athiĩ na hau athake mĩthako yake athiĩ aringe thenge ũmenye niĩ nĩ niĩ ngũrwo nĩ ciana ũcio nĩ ũgĩ wa mũtumia niĩ nĩ niĩ ngũrwo nĩ cia tondũ mũthuri ũyũ no athiĩ ahikanie na aciare ciana ingĩ mũthuri ũyũ na atumia angĩ atatũ ana ũguo athiĩ aringa thenge niĩ nĩ niĩ ngũrwo nĩ kĩ nĩgetha ndikorwo nĩ ciana rĩ reke ngĩe narĩ kamwe kana twĩrĩ agĩkaringa thenge rĩ ciake iria ciaita na thakame rĩ nĩcio cikarĩo nĩ thenge ĩyo cio rĩrĩ tũtũ twĩrĩ ataciarire rĩ nĩtuo tũgatigara gũkũ gũgatigara o wa mũrũ mwana ũrĩa ũtaciarĩtwo mũciĩ ũcio tondũ thenge ĩrĩa rĩ ĩrũmagĩrĩra thakame ya mũthuri ũrĩkũ mũthuri ũyũ so tũroiga ingĩhikia mũirĩtu mũgĩkũyũ ena mwana andũ maugaga wĩke nduithanio ũcoke wĩke njiarano niĩ nduithanio nĩ ndĩmĩagaga although it's a subject for debate tondũ rĩrĩ nduithanio nĩ yagĩrĩirwo nĩ gwĩkwo ndũrĩrĩ mũtarĩ mũgĩkũyũ no njega ĩkorwo nĩ waciarĩte kana rĩ na wĩ mũgĩkũyũ ta niĩ rĩ goka kũrĩ niĩ rĩ ndahikia mũtumia ũcio kana mũirĩtu ũcio mwaciarĩte nake kana rĩ gũtirĩ ũthũ gĩkũyũ wakuga ndĩrenda gũtuithania kana gũtigithania mwana ũcio na njenga kĩrĩa ngwĩka nĩ kũmũciara ngũmũciara na mbũri nĩgetha agĩe maũthĩ maitũ ndĩmũhe mũhĩrĩga no kĩrĩa kĩega gĩ thĩinĩ waku ya kana kĩrĩa agĩte kũringana na mũhĩrĩga waku no gĩkũrũmĩrĩra mwana ũcio actually ta rĩu ona ũngĩkĩona kĩano njenga o ta ĩyo ũthiĩ kũndũ kũngĩ ta rĩu no njikĩona kĩano nĩ ithirandũ thiĩ kwa mbũi ngaciarwo na mbũri ũngĩrora magongona no ũrore mabuku niĩ marĩa thomete maingĩ ndirĩ ndona atĩ mwana ũcio wakwa gũciarwo na mbũri atĩ mwambe mwĩke igongona rĩa kũmũtigithũkania na mũhĩrĩga wao nĩ wambagia mbara nene mũno ũtangĩhota kũrũa kĩrĩa mwĩragwo nĩ gĩkũyũ ciarai mwana ũcio na mbũri ciarai mwana ũcio na mbũri ambĩrĩrie kuoya maũthĩ manyu wamuciara na mbũri niĩ ndathiĩ ndigathiĩ gũkana aithĩrandũ tondũ gũtirĩ mũhĩtwa ũngĩkirie uge niĩ ndakana aithĩrandũ kuma ũmũthĩ ndirĩ mũithĩrandũ no tondũ aithĩrandũ nĩ manyingata rĩ ndoka kwa mbũi ngwĩre njenga ĩtha mbũi yanyu mũnjiare na mbũri rĩu niĩ kuma ũmũthĩ ndĩuga ndĩ mũmbũ no ndingĩambia mbara na ithĩrandũ wanyita ndingĩambia kuga ndambia gũkana mũithĩrandũ tondũ njiarĩtwo nĩ mũithĩrandũ but kũiyũkio nĩ ndaheo ndĩna mũhĩrĩga mwerũ na nĩkĩo tũroiga mũndũ ũcio ũretwo Gĩthua aciarĩtwo na kũu ũcio nĩ mũhĩrĩga tũtiũĩ tondũ ũrĩa wamũciarire ndagũrire mami wao na ndokire kũhe mũhĩrĩga wao gĩtĩo ũguo rĩu nĩoke Tukimuharukia muhiriga-ini uyu wao tutikwamba gukana na kurumana na mihiriga tondu ino ni kenda muiyuru eguka tumire riu ri weri baba wanyu na kuria ari ari munjiru na niwe waguciarire tutigukurugamia haha tukirwo ambie gukana anjiro tutiguthinja ngoima twambie kuga ati anjiro eherai ithuĩ ũgũka gwitũ tondu mamu wanyu ndahikire ũke niĩ ndĩ mamaguo thinje ngoima ngwĩre rĩu kuma ũmũthĩ nĩ ndaguciara nĩ ndaguciara rĩngĩ tondu na mama ũcio rĩ arĩrĩkia igongona rĩu na mambura mena mũtumia wake hwaĩ-inĩ ũcio aciare mwana ũcio na kĩ na mbũri wendeke mwa mũthuri tondu haha he mundu uroria atiriri muriega njitagwo Wanjiru ndi mungari wa mbari ya Gacomo mami ahikire na nie agiciara mwana ungi akihikuka acoka akauga atiriri na nie gwathire o uguo akoria ni hatuorire njira nyitirira hau okay ikira gathuru ni gathuru ni gakomo gakwero ni gakwero ni gakwero gakwero ine kau ri reke twikirie. Fresh episodes now available on Viusasa. In Asali Chungu, Kagure will do anything to be in charge of her new home. Your wish is my command. There is so much entertainment on Viusasa. Kaende kaende na shabiki.com. Hii imeenda. Hii imeenda. Hii imeenda kabisa. Kwa majina ni Abraham Dunalo from Kakamega County. Mimi ndio winner wa this week Kaende Jackpot. Nimefurahia sana. Asanteni. Advantage ya hii, unaangalia pesa yenye una bet nayo iko chini. It's only 50 shillings. Shiriki kwa kutumia 50 bob pekee na ujipe nafasi ya kushinda 500k kwa kupredict 13 games on shabiki.com. Cheza na Autopick kwa kutuma neno KJP kwa 29063. Hata kusipokuwa na mshindi wa all the 13 games, yule atakayepata wa juu zaidi anapewa the 500k kila wiki. Guaranteed. Cheza sasa. Not for persons under the age of 18. BCLB number 416. Gũkũ kwa Alpha Mabati we customer witũ wĩ wa bata mũno na nĩkĩo tũgũthondekagĩra mabati ma kũgita nyũmba yaku ma gĩkĩro kĩa igũrũ. Endi itũ arĩa mohĩgĩrĩire wĩra-inĩ wao makwendagĩria kĩrĩa kĩagĩrĩire nĩ ũndũ wa kĩrĩa ũrenda kũgita kũringana na mĩthemba itũ ngũrani ya mabati ĩrĩa tũkoragwo nayo. Wĩcagũrĩre kuma mĩthemba ya marangi matiganĩte na mũigana wa ibati rĩrĩa ũrenda nĩguo ũhonokie mbeca ũkĩgita. Nĩ tũĩ atĩ mahinda nĩ mbeca na nĩkĩo tũgũkinyagĩria kĩrĩa ũrenda oro harĩa ũrĩ guothe bũrũri-inĩ na mathaa 22 tutegũkũrĩhia. Tũkoragwo Northern Bypass hakuhĩ na KU Referral Hospital na rĩu twĩna rũhonge rwerũ Nyeri Town kũng'ethanĩra na Toyota Kenya. Alpha Mabati, the roofing industry bearing us. Wayhill Reality Group twina Easter offer hari brotishia 50 by 100 Ithaga Murang'a County bei na 150,000 Kenyan shillings only. Imagine Easter offer ya brotishia 50 by 100 Ithaga na 150,000 Kenyan shillings only. Kundu kwina motungata mothe mabata wa muingi mai thitima naguo ugitiri ni wa gikiro kia iguru na wenda kuona brotishi gutwarwo ni o muthenya wareha shiringi 100,000 ta deposit ugetikirio gwaka hau hau. Ku book site visit ora 0794 767600 kana 0793767655 waranirie na ithuĩ o rĩngĩ hũra 0794767600 kana 0793767655. Tigana nake. Nĩkĩ ũrauga tata? Ndũrona ũyũ nĩ mũkora. We atumia tiga kũingĩrĩra. Nĩkĩ ũreka tata? Ndũkagerie kũnjĩra ũru na wega. Ũreciria nĩwe wĩkaga maũndũ mega. Asante sana. Tukiingira hau ha gutiriha. Mũrĩega, njĩtagwo Wanjirũ, ndĩ mũngarĩ wa mbarĩ ya Gacomo. Mami ahikire naniĩ, agĩciara mwana ũngĩ akĩhikũka naniĩ, gwathire o ũguo, nĩ hatuorĩire njĩra. Ngarĩ a mbarĩ ya Gacomo nĩndamamenya, makorwo harĩa Othaya. Ndinakĩmũmenya we mwenyewe, no nĩ angarĩ acio. Nĩnjũĩ ona angĩtũkorwo na gũkũ athuri metagwo wa Macharia wa Mũgo ka Mũkũnji. Koguo angarĩ acio a mbarĩ ya Gacomo nĩ ndaigua mena thĩna tondũ nyina ahikire na mwana arutĩte kũndũ kũngĩ, agĩũka rĩu akĩhika kwa ngarĩ a mbarĩ ya Gacomo, akĩgĩa rĩu kana kau ka kũu nako agĩcoka akiuma nake akĩhika mũirĩtu ũyũ nĩguo arauga, nake ahika gũgĩthiĩ ũguo, ithuĩ tiguo auga, nake ahika rĩ gũgĩthiĩ ũguo, nĩwona nĩ maita merĩ. Rĩu nĩ kuga harĩ na ũndũ umanĩte na nyina ũyũ ũrĩa mumĩte thutha wa kĩhiko gĩkĩ, na mũno makĩria kĩhiko gĩkĩ gĩake rĩ kĩngĩkorwo kĩa nyina wao kũrĩa gũciarĩtwo gĩtiuma gĩtheru rĩ, nĩkĩo kĩratũma nakĩo gĩake o harĩa ahika gĩgatharũka. Ndũrĩ hĩndĩ ũngĩhika mĩciĩ ĩrĩ akiumaga na akagĩa mwana gũcoke gũtuĩke kwake kuma kwega. Tugaga waikarĩra rĩ, nyina aikaragĩra ũguo nĩgetha akagĩa mwana, gũikarĩra toguo thimũ ĩno ĩikarĩire. Kĩhiko kĩu kĩ mbere no nginya kĩambe gĩikarĩre nĩgetha gĩkĩ gĩikarĩre, na thĩna ũcio nĩguo mũingĩ. Na nĩ ũndũ wa andũ gũte na njĩra ya kuga atĩ macio nĩ twaumire na macio nĩ twateire na macio nĩ twatiganire namo rĩ, andũ matirenda gũcoka na hau thutha, tondũ wahũthĩra mũndũ ũguo he kĩhinga arahũthĩra, akauhũthĩra kĩhinga akauga atĩrĩrĩ, niĩ maũndũ macio nĩ mathirire hĩndĩ ĩna na macio nĩ mathirĩire hana. Kwaga gwethana hau rĩ, nĩho haratũma eterere one maciaro maya magĩtharũka haha thutha. Koguo niĩ ndingĩra mũirĩtu ũyũ atĩrĩrĩ, kĩhiko gĩake kĩrathario nĩ kĩrĩa kĩa nyina, nakĩo kĩa nyina gĩtharanĩte na hau mbere. Gũtirĩ hĩndĩ kũngĩkorwo kĩa cũcũ wao kiuma gĩtheru, gĩake gĩcoke gĩũke gĩthere. Ona ici ciana nacio nĩ ũndũ wa kamũnyũgũnyũgũ kau karĩ hau, no nginya nako karĩ hana o ũguo. Onacio ciahika na macio nĩ ndatua, ndinamarathĩra ũguo. Onacio ciahika ikagera njĩra o ĩyo, he handũ hatarĩ hatheru harĩa kĩhiko njugaga gĩtũragia kĩu kĩngĩ, kĩu kĩngĩ nakĩo gĩgatũria. Na niĩ ta rĩu gĩakwa gĩtũragio nĩ kĩa maitũ na baba, nakĩo kĩa maitũ na baba gĩatũrĩtio nĩ gĩa ithe, na no ithiaga ũguo. Ona kĩa mũtumia onakĩo mwena wakwa angĩkorwo nake agĩũka gwitũ agũtigĩte kĩao gĩtarĩ kĩega, onake oka no akũndehera mũcang'ang'a. Gĩkũyũ kiugaga atĩa? Thĩ nĩ igĩrĩ na ya gatatũ rĩ ĩgetwo ya kagũrani. Ũguo twĩna thĩ ya mbere ya kwa mũtumia kũrĩa njugire kwa mbũi ya mbarĩ ya Ikonyo, na twĩna ĩno ya baba ya Gathigia a mbarĩ ya Cai. Andũ acio nĩ erĩ, no twanyitana rĩ tũgũthondeka thĩ ĩngĩ ya gatatũ. Ciana ikuoya mwena ũyũ maũthĩ mamwe na irerwo na kĩrĩra tũtukanĩtie, njoete kĩnini mwena ũyũ na njoete mwena ũyũ, gĩkagĩa thĩ ĩno ĩngĩ ya kagũrani. Koguo ona ĩno ya mũtumia rĩ yakorwo ndĩgũikaire wega rĩ, ngĩrera ciana ici no irĩtharagio nĩ kĩrĩa kĩa nyina. Tondũ ndiĩ ndingĩgathaga ndĩna mũtumia gwitũ kũrĩ kwega tu, no kwao ti kwega. Ũguo kwao nĩ batiĩ kũmũringĩrĩria mũno, na ũmenyo ũyũ mathiĩ maũthondeke, nĩgetha mathondeka matikae gũthũkĩria gĩkĩ gĩakwa. Na niĩ gwitũ ndigĩrĩre nĩ gĩathondekeka nĩgetha kĩagĩre. Rĩu tondũ nĩ akiumĩte kwa mũthuri rĩ, ndawa yake ti kũmwĩra acoke, tondũ rĩrĩa aumire ona tũtiũĩ rĩngĩ nĩ mĩaka ĩigana. Ndawa yake nĩ kũmwĩra kũu warĩ rĩ, anjie kwenda gũthondeka ũtũũro mwerũ kũu. Ũguo athondeke wa nyina, atigĩrĩre nyina nĩ ahoya kĩrathimo, na njĩra ya kũheo kĩrathimo nĩ ti gũteng'era kĩroko kĩmwe na 10,000 5,000 atĩ mũndũ akahoya kĩrathimo akauga ndahoya kĩrathimo. Nĩ kũrĩ mĩtaratara ya kũhoya kĩrathimo nĩgetha gĩgĩkinyanĩre. Na tũrĩtarĩria na warie, no nĩ wega amenyerere athondeke gĩake na athondeke kĩa nyina, na gĩathikĩrĩrio hau mbere kana gĩacũe kiuma kĩega. Na gĩacũe kwagĩra nĩ kuga atĩrĩrĩ, gũkũ aracokire gwa ithe rĩ, tondũ mũirĩtu arĩ gũkiuma acokaga gwa ithe, ndacokaga mburoti. Na ũrĩa ũcokete mburoti amenye tugaga mĩciĩ nĩ ĩrĩ, nĩ kũrĩa ahikĩte either nĩ wa kũu kana akorwo ti mũhiku arĩ gwa ithe. Gũtirĩ mũciĩ wa gatatũ, mũciĩ nĩ ĩrĩ gwa ithe kana kwa mũthuri. Koguo nĩ tuge kũu acokire gwa ithe rĩ, nĩkuo magĩrĩire marore kana kĩhiko kĩa nyina kĩarĩ gĩtheru, akorwo gĩakĩrĩ gĩtheru mathondeke, gĩtiarĩ gĩtheru mathondeke, na gĩacũe nakĩo gĩthondekerwo harĩa harĩa magũkinyia kũmenya Marutie hau. Maya mangĩ nĩ marĩonagio na maũthĩ. Kũrĩ ũngĩ ũkũrĩria gatagatĩ-inĩ kau ciũria akoria atĩrĩrĩ, tũngĩmenya atĩa gĩa cũcũ kana kĩarĩ gĩtheru na nginya tũtiamakorire? To kĩu nĩ kĩũria kĩũragio mũno. Tũtiakorire cũcũ, guka ndiamũkorire, ona nĩ mũkũmenya kana kĩarĩ kĩega tondũ no mũrie itũra. Na itũra narĩo ũkaigua mũndũ auga andũ othe arĩa marĩ akũrũ makuire ona nĩ makue. Maũthĩ ma andũ aya tondũ nĩ anyu no marĩ mũkoraga, mũkonaga ciana cianyu ũrĩa iretwara maũndũ-inĩ, nĩ mũrĩonaga. Na maithe maitũ matiambaga kuonia andũ na mbara maũndũ, wambaga kuonio na ũhoreri, wamba kuonio na iroto. Nĩ kũrĩ maũndũ marĩkwaragĩria maingĩ mũno, mũkamenya kana ũkona ũrĩa haha thiĩ, kana ũkona ũrĩa haha thiĩ. Kũngĩkĩgĩa maũndũ maya rĩ, nĩ kũrĩ o handũ haikaragwo thĩ, ũkagĩa ũhoro wa kwaria, ũhoro wa kũrĩa. Na tondũ thoni tugaga ndũthiaga gũtirihwo rĩ, nĩ ũceragwo kũu na ũkarĩrĩrio kũu maumĩte, na gũgekwo tũmaũndũ, ona andũ magaikara thĩ makerana, tũkĩrĩa ngoima ici rĩ, tũkũrĩa tondũ ithuĩ tũreciria nĩ marĩkĩtie. Na mangĩkorwo matiarĩkĩtie, maithe maitũ nĩ maramenya rĩ, ithuĩ tuoka haha na kũrigwo gwitũ, tũrĩe ngoima ici na nĩgetha ũhoro ũcio ũthire. Angĩkorwo ndwatingiaire, twaũiyũrĩrĩrie, ndwatingiaire, tũũiyũrĩrĩrie, ũngĩkorwo ndwarĩ mwĩke, nĩ twawĩka. Ũguo kũrĩanĩra kũrĩa nĩ kuonania ndũgũ yanyu nĩ mwamĩnyitithania harĩa, na nĩ ĩkwaga kũmũrehera mbara nyingĩ mwena ũyũ. No njuge hau, ũkorwo ũĩ biũ nĩ kwaga waga. No ndũkae gũkorwo atĩ nĩ maitho ũreĩkĩra mbakĩ. Ndũĩ no wĩĩkĩre maitho mbakĩ atĩ nĩgetha ndũkone, kana ũhinge maitho nĩgetha ndũkamenya hau. Ũngĩkorwo nĩ ũĩ, ũcio ti ũndũ ũngĩkinyanĩra. Tondũ gũkinyanĩra nĩkuo gũtũmaga thirĩ ũrĩhwo na ũthire, nyũmba yao ĩthere. Na maririkane ciana ici agĩte agacoka nacio kwao. Njĩra ĩrĩa Karanja akũgereire, ciana ici no nginya irutĩrwo magongona gũkũ icokete kuma we nyina ũyũ, ĩ tondũ nake no ahikĩtwo nake, mambe mathondeke nĩgetha ciana icio ithere. Mathaa maitũ ti mega, koguo ndĩrenda gũthiĩ nyitithanĩtie ciũria. Ũyũ akauga, njenga ta njũrĩria, mũndũ angĩhika agĩe twana acoke aume kwa mũthuri, kwa mũthuri ũcio ena nda aciarĩre kwao, nĩ agĩrĩirwo kũruta mbũri ya Kũhata mĩruru? Mĩruru. Nake ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, nĩ nguonete cia mĩruru nyingĩ mũno haha. Aya, ũngĩ nake akoria atĩrĩrĩ, mbũri ya mĩruru nĩ yagĩrĩirwo nĩ kũrugĩrwo irio ingĩ? Ngwĩciria no harĩa twaragia. Ũcio arĩ thigũkũ, ũcio nĩ thigũkũ. Ũyũ arĩ thigũkũ-inĩ, ndarĩ igongona-inĩ. Ũyũ ngwĩciria ararora kona ĩ. Andũ monaga nyama. Mangĩkĩrĩa mbũri atĩa hatarĩ mũkimo? Atĩ ga stew. Na gacumbari. Ũyũ ũngĩ akauga atĩrĩrĩ, ndĩrona mũndũ oria, njĩtagwo Wanjirũ na baba wakwa, there is one ndĩrenda kuona ya mĩruru. Nowe arauga atĩrĩrĩ, we ndahikĩte na nyina, agĩkĩhika, nyina ndahikĩte, na akĩmũciara, no nake agĩthiĩ na nake akĩgĩa mwana, riko rĩ, ihu rĩa riko, no agĩcoka agĩkĩhika. Aroria atĩrĩrĩ, no kũhata mĩruru mbere we na nyina? Nĩ ngatho. Rĩu rĩ, wa mbere, he kaũndũ wacirauga haha na nĩho ngũka nĩgetha nyingĩre haha. Ũngĩenda kũmenya kũndũ gũtarĩ kũgũrane njenga, cũcũ na guka rĩ, ongorwo matiagũranĩte wega rĩ, ciana ciao rĩ, ciamaciara rĩ, ciana icio cikoragwo na thĩna wa kũnyua njohi na kwaga kũhika. Rĩu ũkaigua mwana ũrĩa wĩtagwo guka, tuge guka etagwo Njũgũna. Ithe guka ndagĩciara amami, amami githĩ matigũgĩcokia baba wao. Mwana ũrĩa wĩtagwo guka na ũrĩa wĩtagwo cũcũ ũcio matihikaga na matihikanagia, nĩ magĩa thĩna wa ihiko na anake makanyua njohi mũno. Ũguo nĩguo tugire tũroraga atĩ maciaro, ndũgũtinda ũgĩtwĩra kana nĩ wagũre, cũcũ wanyu nĩ mũgũre kana ti mũgũre. Tũkũrora tu mũciĩ kwanyu tũragũre ũguo tuone ĩhĩ matiagũranĩte. Ongorwo gũtirĩ gũthĩnjwo ngoima icio mweru no rwa Gĩkũyũ, muge rĩu tũtiũĩ ũrĩa kwagũranagwo gũkũ, no nĩtũĩ ũgũrani wa Mũgĩkũyũ ũrĩa ũthia, na tũrenda kumania na haha twamũkĩre runo rũrũ. Rĩu ithuĩ tũtiũĩ guka, tũtirĩ na information, andũ othe nĩ makuirwo na tũngĩtwarĩra. Twathĩnja ngoima ici, twarongoreria Ngai, ithuĩ tũkuoya ũgũrani wa Mũgĩkũyũ ũthiĩ na mbere na njano icio igacanwo, nyũmba yothe ĩkamũkĩria ũhoro ũcio wa ũgũrani, tondũ matiũĩ nĩkĩ gĩatwaragwo, nĩ kũ gĩgũtwarwo na nĩ a mekuoya. Reke njokerie wa mwĩtagwo Wanjirũ. Aroiga aciarĩire mũciĩ. Hauma na ũhoro wa ũgũrani na mĩruru. Ũguo ndĩraririkana wega. Hena ũhoro wa ũgũrani ũrauga atĩrĩrĩ, Tondũ ũgũrani nĩ wambĩrĩria gũka na njĩra nene mũno. Ũgũrani nĩ wanjia kũingĩra mũno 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 na mũno mĩruru. mũno. Arauga we aciarĩire nyina ti mũgũre, nyina ti mũgũre, no nĩ akĩmaciarĩte nake ũyũ nĩ aciarĩire mũciĩ no agĩcoka aragũrwo, arauga sahi nimeoleka. Oh. Na ũrĩa ugire atĩrĩrĩ nĩho ngũkaga atĩ mũtumia wake ũrauga- nĩ orire agĩthiĩ agĩciarĩra mũciĩ na ihu. Oh, ĩ ũyũ arauga atĩrĩrĩ, Nĩho- Njenga ta njũrĩria mũndũ angĩhika agĩe twana acoke aume kwa mũthuri, kwa mũthuri ũcio ena nda aciarĩre kwao, nĩ agĩrĩirwo kũruta mbũri ya mĩruru. Ĩni, tondũ mĩruru ĩroka nĩ gũciarĩra mũciĩ, kiugo tu waciarĩra wĩ moko-inĩ ma aciari aku, hau nĩho mĩruru yũkaga. Ona nĩ kũrĩ mũndũ ũhikagia mũtumia makahĩtania, na mahĩtania akora akorĩra kwao. Mũtumia angĩũrĩra kwa mami wao ũrĩa ũmũciarĩte aciarĩre kũu, kwĩna mĩruru. Mũtumia angĩũra orĩre kwa nyina wa mũthuri wake, yeah? Ndiũĩ kana nĩwanyita? Tondũ gĩkũyũ kĩugaga atĩrĩ, mũtumia ndagĩrĩirwo nĩ kũũra acoke kwao, agĩrĩirwo nĩ kũũra athiĩ kwa nyaciarawe arĩ o mũciĩ. Kũu nĩ kwao, nĩ mũciĩ kwao kwa mũthuri. Ndiũĩ kana nĩwanyita? No the fact nĩoka nĩoka gũkũ kwao kwĩna mĩruru, hau mĩruru no nginya ĩhatwo, tondũ gĩkũyũ kĩaugaga nĩ ũmũthĩ ũyũ in-laws mena thĩna, mother in law matiraiguana, no gĩkũyũ tene kweragwo ngarĩ ĩhĩtagwo nĩ mũnake na na mũthoni. Ona gũtirĩ mũtumia ũngĩorire athiĩ kwao mũciĩ, moraga magathiĩ kwa mother in law nĩ wendo ũrĩa ũmanyitĩte. Nake rĩu nyina wa mamu wanyu nake agakũhũrĩra thimũ agagũkania, kana baba wanyu agakwĩra rĩu mĩtugo ĩyo wambĩrĩria. No nona rĩu atumia handũ more mathiĩ kwa mother in law, moraga magathiĩ kwao. No ũguo tiguo kwarĩ. Mũndũ agĩrĩirwo nĩ kũũra orĩre kwa nyina wa mũthuri, no rĩu nĩ ũndũ wa mbara andũ nĩ magire kwaria, gũtirĩ na communication, mĩciĩ nĩ yaharagani. Rĩu mũndũ oraga agathiĩ kwao kwa mamu wao, agathiĩ akĩmwĩra, "We waigua nĩ ũkuma ume," mĩario mĩũru ĩgathũkia kĩhiko. Mĩruru no nginya nyina ambe ahate mĩruru, na kũndũ kwĩ mĩruru, mĩruru ĩtũraga ĩcokagĩra. Na ndĩrenda erori na athikĩrĩria mathiĩ matuĩrie, angorwo we waciarĩire mũciĩ kana angorwo mamu wanyu agũciarĩire mũciĩ, airĩtu aku nao nĩ magaciarĩra mũciĩ. Na thahu wa mĩruru nĩ mũru mũno, tondũ thahu wa mĩruru ũnyitaga nyũmba ng'ima. Ũguo sister yaku ũrĩa mũkũrũ angĩciarĩra mũciĩ, nĩekĩra thahu ũcio mũciĩ kwanyu. We ũtaciarĩire mũciĩ, we wahikĩte wega rĩ, no ũkore kairĩtu gaku gagĩciarĩra mũciĩ, tondũ kwĩna thahu wa mĩruru kwanyu. Nĩkĩo mĩruru ĩhatagwo. Na twambe tũririkane mĩruru nĩ thakame ĩrĩa mũtumia aitaga agĩciara, kana mathambio mau ma mwana aciarwo ũguo nĩmo metagwo mĩruru. Gĩkũyũ gĩkiuga kwarĩ mũgiro atĩ mathambio maku maitwo nja na nawe ũgaita ma mwana waku nja o ĩyo. Hau hakagĩa mũgiro ũcio wa kuga nĩ hagĩa mĩruru, mĩruru ĩ igũrũ. Tondũ mĩruru ya nyũkwa rĩrĩa aciarire yaitirwo hau, nawe waita yaku hau, no nginya ĩhatwo. Okay. Yes. Mũthuri ũyũ akauria atĩrĩrĩ, Njenga, mũthuri ũtaracĩtie no aracĩrie mũriũ. Nĩ kũnyitithania ndĩrenda cia rũracio tũgathiĩ tũrĩkĩtie. Ũngĩ akauga, mũrĩega, ndĩrenda mũnjĩre kana mwanake ũrĩa mũnyinyi no aracie mbere ya ũrĩa mũkũrũ. Na he ũngĩ haha nake ũroria atĩrĩrĩ, no ndacie mbere ya sister yakwa mũnene na ndarenda kũhika. Ũcio rĩu no Ũyũ ndaheanĩte rĩtwa rĩake. Nĩ mũirĩtu kana nĩ No ndacirio mbere ya sister yakwa mũnene na ndarenda kũhika. Ũcio nĩ mũirĩtu. Nĩ mũirĩtu. Ndũgacithiĩ kĩjikare hau. Ori mũthuri ũrĩa wĩ mbere oria atĩrĩrĩ, niĩ rĩ, no, no. Aroria, Njenga, mũthuri ũtaracĩtie no aracĩrie mũriũ. No agũranire mũriũ. We mwenyewe mũkore nake ti wake. Nĩ Boko Haram. Ĩĩ, ena mũkawene aigĩte gũkũ nĩ ndũgũ ya ihinda inene. Ũguo ndararacĩria mũka ũyũ. Mũka ũyũ ndararaikarĩra gĩtĩ wega gũkũ nĩgetha aheo mwaki na nyaciara. Nĩgetha aciarithĩrio mwaki nake akanyita ũgeni ũrĩa nake ũgoka gũkũ e mũka wa mũriũ. Rĩu mũthuri ũyũ rĩ, anyita njĩra athiĩ akaracie kũrĩa rĩ, ambe kambara. Auga atĩrĩrĩ, niĩ ndĩrenda mwĩke ũrĩa mũĩ. Angĩkorwo ũyũ nĩ ndanyarara, no ũyũ nĩ ndĩramwenda. Ũguo nĩguo arera maithe maitũ. Ĩkai ũrĩa mũkwenda na niĩ, na arera andũ matarĩ a rika rĩake. Niĩ ngũgũra ũyũ ngũracĩria mwana mũka wa mũrũ wakwa, no niĩ ndikwenda wakwa aikare gũkũ. Ũguo watiga mũkaguo kĩnyarirĩko-inĩ, wamũtiga mwaki-inĩ, tondũ tĩri ũyũ aikarĩire ndarĩ rũtha rwa gũikara, ona gũciara ciana ici aciarĩte nde rũtha gũciarĩra gũkũ. Koguo mũndũ ũcio thĩna nĩ wamũrehera, ndagĩrĩire, agĩrĩire ambĩrĩre mũka na acoke magĩthiĩ makagĩre mwana ũyũ wa mũriũ. Wona meka ũguo nĩ magũkorwo mekĩte mũtaratara mwega wa gĩkũ. Magwĩka ũguo nĩ mathiĩte na wagarari. Hau nĩho kĩagararu gĩũkagĩra, nyĩrĩ gwitũ gĩtagwo kĩgau. Nĩ mathiĩ na kĩgau kĩu na matiagĩrĩire. Na kĩgau ti kĩhũthũ, mũndũ no auge o ũguo tu, nĩ kĩũru mũno tondũ kĩhũraga andũ atatũ. Kĩhũraga mwagarari, kahũra mwagararwo na gĩkahũra ũyũ wetĩkĩria kwagararwo. Koguo no kĩhũre mũndũ wothe, kũndũ kũrarĩ andũ agima no wone kwanjia kũgĩa tũũndũ tũingĩ twĩcokagĩra mũno. Andũ a kũgũa, teng'ania nĩ agũaga na agũaga mũrimũ ũkagwo. Nona tũũndũ tũu, tũũndũ tũu nĩ tumanaga, nĩ kũrehage mathĩna maingĩ mũno nyũngũ cia mwana, tondũ na inyuĩ mũrenda mũgĩe ciana na mũtirĩ na rũtha rwa gĩko ta gĩkĩ. Ũyũ ũngĩ nake aroria, ndĩ mũnyinyi rĩ, niĩ no hikio no ndacĩrio mbere ya ũrĩa mũkũrũ? Aca. No mũkũrũ ndarenda kũracĩrio, ndarenda kũhika. Atĩ ndarenda, nĩ atige kuga ũguo tondũ we nĩ onete wa kũmũgũra. Nĩ kũigua ũrakuga atĩ niĩ ndĩrenda kũhika ũrĩa mũkũrũ ndarenda kũhika. Ti kwenda atarenda, angĩonete mũhikia no ahike. Tũtikagere njĩra ĩyo ya kuga atĩ nĩ atarenda, tondũ ndeyarĩtie. Nĩ ndarĩ haha eyarie atĩ nĩ kũrega aregete. Tokorwo nĩ maũndũ mararora harĩ mũndũ ũrĩa atarona me makinyanĩru. Ithuĩ tũĩ kana nĩ onete kana nĩ aregete rĩ, ethe mũndũ, gwethwo ithe wao arũgame ithenya-inĩ, arute igongona rĩa kũhingũrĩra ũyũ, rĩtagwo igongona rĩa kweheria magũrũ kana igongona rĩa kũhingũranĩra, rĩkĩrwo rĩkwo nĩgetha ũyũ ndakae kwagararwo nĩ mũirĩtu ũyũ wao mũnyinyi rĩrĩa rĩũka kũracĩria. Harĩ ũndũ ũngĩ andũ moragia, ũrĩa mũkũrũ ahingũra rĩ, othe nĩ mahingũrĩrwo? Mũndũ aciarirwo mũthenya wake, tondũ ũrĩa mũkũrũ aciarirwo na agĩthikwo tĩri-inĩ wao na njĩra ya igongona na akaheria magũrũ o tiribo yake, nake ũyũ wa kerĩ akarutĩrwo igongona rĩa kũmũhingũrĩra nĩgetha ahingũrĩre ũyũ. Ũguo ũrĩa mũkũrũ ndarahingũrĩra andũ othe. Mũndũ ahinga andũ 10 mangĩikara thĩ ũguo rĩ, handũ ũguo na gacĩra nĩ gaceke rĩ, ũmwehere rĩ, aya angĩ nĩ mehera, ĩto ũmwe wakĩehera, acio angĩ no mahingĩte njĩra. Koguo no mehere, na nĩ ũndũ ũgwĩkĩka nĩ igongona rĩngĩkwo raithi, igongona rĩa kũhingũrĩrwo na igongona rĩa kũhingũrĩrwo ũyũ ũyũ, nĩgetha magĩcoke magĩũke magĩtwarithia na mbere rũracio rũrũ rũgĩthiĩ na mbere. Hau makĩngĩ kacu mũico. Hau makĩngĩ ũyũ akauga, mũrĩega, ndĩrenda mũnjĩre kana mwanake ũrĩa mũnyinyi no aracie mbere ya ũrĩa mũkũrũ. Twambe twĩrane ti mwanake ũracagia, nĩ ithe wao ũthiaga kũmũracĩria. Na ithe nĩ ekaga mathabu akona atĩrĩrĩ, ũyũ mũkũrũ, twambe tũnyite nĩ scenario igĩrĩ. Mwanake ũyũ mũkũrũ nĩ atatũ, reke tuge nĩ atatũ. Ũrĩa mũkũrũ ena mũka no ti mũracĩria, wa kerĩ ena mũka na ti mũracĩria, wa gatatũ rĩ ende kũracĩrio rĩ ndagĩrĩire gũthiĩ tondũ aya angĩ me haha. Ithe wao nĩwe ũbatiĩ gũthiĩ ahingũre ũthoni ũrĩa, onakorwo akũhingũra na mbũri ĩmwe, athiĩ ũyũ wa kerĩ ahingũre na mbũri ta ĩmwe, nĩgetha mothoni mabangane na ũkũrũ. No harĩ ũndũ tũkaga na ndiyo ĩngĩ ya kerĩ, angĩkorwo mũthuri ũyũ wa mbere, mwanake wa mbere ndarĩ mũka rĩ, na wa kerĩ ndarĩ rĩ, tũtiũĩ kana arenda gũtũra ũguo kana nĩ atĩa rĩ, ndangĩhingĩrĩrio nĩ mũriũ ũyũ, tondũ ũyũ wĩ thutha rĩ hatirĩ kĩra kĩngĩ. Tau mangĩkorwo makinyirie nginya mĩaka 60 rĩ, ũyũ nĩ tũkuga atũre haha atĩ akahingũrĩrwo nĩ ũrĩa. Anake matihinganagĩrĩria, mwanake ahingagĩrĩrio nĩ nyina kana ithe mangĩkorwo matigũranĩte harĩ. Koguo mwanake ũyũ eterere aya akorwo mena aka, ithe athiĩ ahingũre ahingũre ahingũre, nao mangĩkorwo matirĩ aka nĩ agũthiĩ na mbere. Okay, tũnyitithanie nyingĩ ingĩ. Niĩ njĩtagwo Mũrugi Gĩtonga. Niko na swali, are the Embus part of these Kikuyu traditional ways? If yes, Murugi anaanguka kwa jina gani? Na mnafanya kazi ya maana sana. Asante sana Murugi, akauga we are all learning. Ũcio ũngĩ nake akoria atĩrĩrĩ, njega mũrĩ ahoro, niĩ ndĩ mũgathigia wa mbarĩ ya Thairũ no hikĩte Kĩrĩnyaga. Kĩũria gĩakwa nĩ kĩũria gĩakwa nĩ rĩrĩ, andũ a Kĩrĩnyaga maumire kũ? Nĩ marĩ mĩhĩrĩga? Kenjokie kĩu. Tukĩrora ũhoro wa ũgũrani, ũhoro wa mĩhĩrĩga, na nyambe njuge tu kiugo kĩmwe sekendi ĩmwe. Nona kĩgarũrũ kĩu kĩagwetwo nĩ Wachira wa Kĩboi, atĩ mũthuri agathiĩ kũgũranĩra mũriũ atagũrĩte mũka, gũtirĩ mũgiro, gũtirĩ kĩagarũrũ gĩkĩrĩte kĩu, tondũ kĩhĩ gĩkĩ rĩ nĩ kĩarua mbere ya ithe kũringana na Gĩkũyũ, na mũirĩtu ũyũ rĩ nake nĩ agũrwo mbere ya nyina. Ũguo rĩu hau nĩ mwaki ũkoragwo ho. Ũguo no nyende kuga mũndũ ũcio ũrĩa kĩũria kĩu na tondũ nĩ njũĩ andũ aingĩ mũndũ ndakagerie gwĩka ũguo. Ũtagũrĩte mũtumia ndũkagerie kũgũranĩra mũrũguo tondũ nĩ ta kuga wamwĩra akarue ũtaruĩte. Na andũ nĩ mareka ũguo mũno mũno mũno. Kesi iria ndiraga nacio 90% cikoragwo ciĩ ũgũrani. Mũndũ akauga ndanyararire mũtumia, mũtumia ũyũ wakwa nĩ mũru mũno, nĩ mũmaraya, kĩ kĩ kĩ, ndĩna bata na ciana. Angorwo wĩna bata na ciana cia mũmaraya, ũgũre mũmaraya ũrĩkũ? Ũcio. Angorwo ndũkwenda ũcio mũru wamwĩta ũguo ciugo njũru na nĩ agũciarĩre ciana hau, onake mũmene na ciana icio ciake. That is the philosophy behind it. Ũyũ nĩ mũru mũno, nĩ mũru, ndiendete nyina, no ciana nĩ nyendete. Gĩkũyũ gĩtirĩ ũguo. Angorwo ũrenda ciana citarĩ cia mũirĩtu mũthũku, tigana na mũtumia ũcio, thiĩ wethe ũngĩ mwega, mũciare nake. No ndũkambĩrĩrie kũreherera ciana kĩgau. Tũroiga ũhoro wa kĩũria kĩu kiuma kĩa nĩ kĩa kĩa mĩhĩrĩga. Okay. Marauga ahikĩte we ona nĩoĩ mũhĩrĩga wake. No agacoka akaikio kũrĩa moimire kũ. Kũrĩa andũ aya maumĩte kũ. Kĩrĩra gĩkĩ kĩũra Njenga rĩ, kĩũrĩte Embu na Meru tiga nĩ njũrĩ njeke tu ĩgeretie, kĩũrĩte Embu na Kĩrĩnyaga mũno. Kũndũ kũrĩa ona ũgũrani ũtakoragwo ũthiĩte wega nĩ Kĩrĩnyaga na Embu. Meru nĩ ĩgeragia mũno tondũ nĩ marĩ njũrĩ njeke na nĩ profound hanini. Wĩ mũndũ wenda kwenjera nĩ egũkora athuri acio. Na Tharaka na Tigania na kũu. No haha Embu gwĩ shrine hau ya athuri meho na ndĩrariganĩra ndiũĩ kana ĩtagwo Nchuri shrine, he shrine ĩho ya athuri a Embu mageragia gũka. No andũ a Embu na Kĩrĩnyaga ona ũgũrani wa Kĩrĩnyaga nĩ ũkoraga ũgũrani. Ndiũĩ kana wacira wana experience ũguo. Nĩ kuo mũtumia wakwa aumĩte. Kĩrĩnyaga. Mũtumia wakwa akĩrĩ No akĩrĩ mũkenya. Rĩu ngwendaga gũcokia. Wa mbere ikonyo. Ngwendaga gũcokia njuge atĩrĩrĩ, acio me Kĩrĩnyaga nĩ Agĩkũyũ nĩ aitũ. Acio me Embu no Agĩkũyũ nĩ aitũ. Na nĩ a mĩhĩrĩga ĩno kenda mũiyũru. Mĩhĩrĩga ĩno kenda mũiyũru Embu na Kĩrĩnyaga mekuo. Kĩrĩa gĩekire nĩ kĩrĩra kĩorire. For a long time. Tondũ ona Murang'a, Kiambu na Nyĩrĩ no kũgeria tũrageria gũgĩcokia. But rĩu gũkũ gwitũ rĩ, andũ nĩ matiateire biũ nĩ ũndũ wa ona kĩama ũrĩa gĩacokire kahinda keho. Andũ maruta kĩama no na mĩaki ũrĩa, tondũ ũngĩrora mĩaki ĩrĩa ĩ gũkũ Central, no ũthiĩ rĩu kũndũ ta Embu na Kĩrĩnyaga, no ũgũkora mĩaki kũrĩa nĩ hĩndĩ ĩthiĩte. But gũkũ yarĩ kuo tene. So tũgakiuga ambirwo Kĩrĩnyaga mũndũ athiũrie mũciari wake. Kĩrĩnyaga nĩkuo ndonire ũgũrani wa mbũri 30. Mbũri ũkaigua mbũri ng'ombe 12. Ona nĩ ũkoraga kũngĩ kwa igĩrĩ. Gũtirĩ goro Kĩrĩnyaga. Kĩrĩnyaga, ũkona andũ acio rĩ. No nginya ũrĩme ũrĩ njaga. Ndũkambĩrĩria kwĩrwo ũguo. No nginya ũrute cati ũcimbe harĩa. Haiya. No nginya ona ndio mũndũ Ũyũ mũndũ mũcimbu theci cigana ũna. ũcimbĩte. Atĩ wonanie kĩo. Nĩkĩo tũroiga atĩrĩrĩ, nĩ ũndũ wa gũkorwo rĩu Kĩrĩnyaga me hau rĩ, no akenda mũiyũru, na nĩkĩo ũraigua mũtumia wake nĩ mũmbũi wa mbarĩ ya Ikonyo. Ona andũ othe me Kĩrĩnyaga nĩ a mĩhĩrĩga kenda mũiyũru. Kĩrĩa gwĩkĩte rĩ, nĩ kĩrĩra kĩorire. Na Ngai atũteithie mũno, no nyende andũ arĩa me mwena ũcio tugerie kuona ũrĩa tũgũkinya na kũu mũno, tondũ nĩ ona ũgũrani ũrĩa niĩ nyonaga ũkaona ũgũrani ũcio nĩ ũrora nĩ wa mwena ũcio wa Kĩrĩnyaga. Ndenda tũrĩkĩrie hau. Alice Prince, asanti, ngatho nyingĩ mũno, mĩtambo-inĩ Alice. Mũthuri wake etagwo Prince Macharia. Nĩwe Secretary General wa Akorino. Tumia yake na family ĩyo nĩ arata akwa mũno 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 mũno. No othe nĩ mamũgeithia. Ũkiuga kwa heri rũcinĩ rũrũ. Asante sana mũthikĩrĩria na mwĩroreri tũkwendete. Niĩ ndirĩ na ciugo ingĩ nguga, ndoima haha ngũthiĩ kũrĩa Jogoo Kĩmakia kwa mũrata wakwa wĩtagwo Saimo. Hau ndĩraigua hena ũhoro mũnene, ũguo tũgĩcemania na hau kamũira ngaĩhĩte Njenga. Na ũngĩũka nĩ ũkũrũma rũbaru. Njĩtagwo Karanja wa Mwangi, mũithĩrando wa mbarĩ ya Mũrũria, na nĩ niĩ mwanjĩrĩria wa Gĩkũyũ Academy. Na Gĩkũyũ Academy ngũheana namba mũhũre tondũ nĩ tũrambirie gũthomithia ciana Gĩkũyũ grammar. Tondũ ũngĩtwara mwana agathome French, rĩu nĩ tũrathomithia ciana iria itaiguaga Gĩkũyũ na itaragia, na iria ciguaga Gĩkũyũ no itihotaga kwaria. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0721 479 310. 0721 479 310. Kĩrathi nĩ Saturday kuma thaa 10, although tũrambĩrĩria April officially. Oh, okay. No rĩu mũndũ wĩna mwana day school, nĩ ekũhũra namba ĩyo, nĩ ekũheo directions. No ũthiĩ YouTube, ũsearch Gĩkũyũ Academy, nĩ ũgũkora hau, no subscribe no watch video icio. Na ona TikTok tũrĩ o kuo, Gĩkũyũ Academy. Ũngĩsearch Gĩkũyũ Academy TikTok, no ũgũtuona, kana Karanja wa Mwangi no ũkũngora kũu. Na Ngai witũ amũrathime na amwende, na tũroiga nĩ thayũ, thayũ ũrĩa ũtamenyekaga ũrĩa ũtariĩ wa maithe maitũ, nginya hĩndĩ ĩngĩ tũkonana. Na ona Facebook mũndũ angĩthiĩ nĩ egũkora group ya andũ 115,000, twĩtaga o Gĩkũyũ Academy. Njenga no igua rĩu kwĩna kũndũ ciana cigũthoma. Mũndũ ndakambĩrĩrie kuga atĩ mwana wake ndarahota kwaria Gĩkũyũ, atĩ agĩte gwa gũtwara. O ũrĩa ũtwaraga tuition kana ũrĩa ũtwaraga mwana swimming, ndehera thaa 10 tu. Okay, Gũkorwo twĩ haha Garden Estate, ndehera thaa 10, 1:30, mwana ũcio ambĩrĩrie gũthomithio Gĩkũyũ nĩ arimũ professional. Ti kĩrĩra araheo, nĩ arimũ mathomete mena bachelor's degree cia education. Tũrathondeka, twĩna curriculum, ũguo mwana ũcio aroka gũthomithio Gĩkũyũ. No nawe tondũ nĩ niĩ principal wa Gĩkũyũ Academy, ũgĩtũrehera mwana ũcio no nginya ũcaine harĩa atĩ nĩ ũrĩmwaragĩria Gĩkũ, ona ũrĩhĩte school fees. Nĩ tũrĩingataga mwana nĩ ũndũ wa mũciari kũmwarĩria Gĩthũngũ, na nĩ tũrĩũragia mwana kana nĩ ararĩrio Gĩthũngũ nĩ mũciari, na nĩ mwana ndahenana. Nĩma, asante, ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Tũkĩrĩkia rũcinĩ rũrũ. Nĩguo, nĩguo. Acio mekũingatwo. Mekũingatwo. Na no njuge ũguo tondũ nĩ nyendaga mũno Aigua ithuĩ twaheagwo mũntũ nĩ kwaria Gĩkũyũ, amaheo mũntũ nĩ kwaria Gĩthũngũ. Ona no teguo, ona niĩ ndiendaga mũndũ ona niĩ ndiendaga mũndũ ndĩrarĩria na nĩ njũĩ nĩ oĩ Gĩkũyũ akĩnjarĩria Gĩthweri, nĩ ndĩmũragia nĩ Gĩkũyũ tũraigua kana ngwandĩkĩre. Ĩ ndĩmũragia ũguo tondũ ndakwaria Gĩkũyũ kanjia Gĩthweri nĩ atĩ nĩ ũraigua. Niĩ njĩtagwo Wachira wa Kĩboi, na Wachira wa Kĩboi nĩ mũgathingia wa mbere ya cai. Tũkuga ũhoro tuge tũgacemania hĩndĩ ĩyo ĩngĩ tũngĩkenda kuonana, tondũ maũndũ marĩa njũĩ twaringithia haha tũtingĩhota kuonanĩra haha, na tũtingĩhota kũmarĩkĩria mothe haha, no nĩ tũgĩcemanagia YouTube. Ũngĩthiĩ YouTube ũkandĩka Wachira wa Kĩboi, indo ciakwa ciothe mũndũ andĩkaga Wachira wa Kĩboi, TikTok Wachira wa Kĩboi, na ũgagĩ subscribe na nĩgetha maũndũ maingĩ magĩgũkore kũu, na nĩgetha ũhote kũnyita. Ũngĩthiĩ nginya group kũrĩa ya Wachira wa Kĩboi nĩ ũkũjoin ya Facebook. Kumbanagia na hau ngoragwo obici hara Monday and Tuesday. Wabici yakwa ĩkoragwo Ruiru bypass, mũndũ okagĩra hau, ũkaingĩra hau mbere ya thaa 6. Wakinya hau ũkahũra thimũ, yoyagwo nĩ mũirĩtu wakwa, koguo ndũkamũnegenie mũno, no nĩ egwĩkwĩra harĩa ndĩ. Ũke rũcinĩ ũhũre thimũ ĩno, nĩ egũkwĩrĩra ũrĩa ũkũnyona 0728 123 600, 0728 123 600. Thayũ mũingĩ wa Ngai witũ. Ngatho nyingĩ mũno mũno. Tũgũkinyĩria hau. Nĩ njũĩ andũ no marauria hĩ mbũri ĩyo ya mĩruru, kana nĩ ĩrugagĩrwo gĩtoero na kana nĩ ĩrĩ nyanja. Nĩ ĩrĩagwo nĩ a. Nĩ ĩrĩagwo nĩ a. Nĩ tũka explain macio Friday ĩno ĩgũka. Nilioleka 37 years ago, nikapata watoto 9. Bwanangu anasemaga hawezi peleka vitu kwetu, nifanya nini? Akũhũrithia matanga matanga matanga. No ndenda gũtwara kĩndũ. Ciana 9 down the line. No Boko Haram ũcio kũngĩũka ũngĩa ona mũhikanĩtie mũikaranĩtie mĩaka ĩyo yothe, oke atware indo kwanyu, ciana icio fu nĩcio cio oka atware indo kwanyu. Mũtindie thayũ, mũngĩrore magũkumia. Niĩ ndauma haha ndathiĩ kũndũ gũgwĩtwo Sabasaba, Gakaratĩ, twĩna mathiko ma maitũ ũmwe witũ ũrahurũkire gwĩtwo Grace Wathithi wa Njoroge. Kũu nĩkuo ndathiĩ mathiko. Inyuothe mũratwĩrora, asanteni sana. Mũtindie thayũ, mũngĩrore magũkumia, nake Jehova Ngai amũrathime. Kumanagia na haha ndĩmũtware mwena ũrĩa ũngĩ wa studio, kũrĩa tũgũkorwo na mũthuri ti Njoroge. Njoroge, Sunday niĩ ngakorwo o haha nĩ ũndũ wa kũrĩrĩmbũra. Nĩ ũndũ wa kũrĩrĩmbũra, nĩ twakorwo thĩinĩ wa kĩrĩrĩmbĩ Sunday kuma thaa 1 nginya thaa 4. Nĩguo, nĩguo. Koguo tũcemanie o haha. Nĩkĩo niĩ ũrandiga gũkũ, tondũ nani ngacoka gũkũ o Monday. Ndĩ gũkũ thaa 5 na nĩngũkorwo kuo thaa 7 nĩ ũndũ wa mohoro maitũ na njĩra nguhĩ na mohoro na njĩra ndaya mainoro mĩaraho. No he kĩndũ kĩangenia. No nyende kũmenya mũndũ ũcio ũroria kana mbũri ya mĩruru nĩ ĩthĩnjagĩrwo kana nĩ yongagĩrĩrwo kĩndũ kĩngĩ. Kana no ngere gĩtoero. Nĩ mũndũrũme kana nĩ mũtumia? Ndinamenya ndatwĩrĩte wega ĩ. No ngĩigua department ya irio ngwĩciria mũtumia. Ĩto no akĩenda ona gwĩthondeka gacumbari andũ arĩa makĩrĩte. Sawa. Thengiũ, reke nyambe ndware andũ macinani. Asante, nĩ kahinda kega mũno ga gũthomera mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ, na tũkwambĩrĩria kũrĩa mwena wa Meru kũrĩa athuri a Njuri Ncheke kaunti-inĩ ya Meru magithĩtie kĩene mĩrũrũngano ĩrĩa ĩratabanio nĩ mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio Raila Odinga, makĩmũria aunanĩre njũng'wa na President William Ruto nĩguo methe kĩhonia. Matongoretio nĩ mwandĩki mũkaru wa ngwatanĩro ĩno Josphat Mũrangĩri, maugĩte atĩ mĩrũrũngano ĩno nĩ ĩgũthararia thayũ na ũtonga wa bũrũri, oho na makahinyĩrĩria mũingĩ ndũkaneyumĩrie mĩrũrũngano-inĩ ĩyo ĩrĩa ĩbangĩirwo mũthĩ wa Jumatatũ kiumia gĩũkĩte. Tunamuomba kwa heshima kuu kama mzee Raila Amolo Odinga, unatusikia, mkiandamana na Kalonzo Musyoka iwa na Martha Karua, you are doing injustice to Kenyans. Please step out, mutulie, mungoje atamu ya rais William, Daktari William Samoei Ruto ikiisha, kukitangazwa campaign, muingie kupiga campaign. Sisi tukiwa watu wa Tharaka Nithi tumeungana na Meru County na tunakataa hiyo. Sisi watu wa stronghold Tharaka Nithi tumekataa hiyo maneno, watu wasitoke nje, sababu rais wetu tulitoka tarehe 9 na tukamchagua, na kila mtu aliona tukimchagua mchana. Sasa kitu tumeomba, sababu sisi tuko hapa ni wazee na sisi ni watu wa kupeana mawaida, tunaomba Raila aite sisi wazee tukuje tumpatie mawaida kidogo, sababu ni mzee mwenzetu pia. Aite pamoja na Kare wa Luo Council of Elders na all National Council of Elders ya Kenya, wakuje waongee na yeye, wamwambie vile mambo inaweza kuendelea. Andũ makĩria ya ma 400 nĩo makuĩte gũkinyĩria rĩu mabũrũri-inĩ ma Malawi na Mozambique thutha wa kĩhuhũkanio kĩa mũiyũro wa maĩ tarĩki 12 mweri ũyũ. Makĩria ma andũ 186 nĩo mekorete matarĩ na ũikaro, na rĩu ministry ya maũndũ ma rĩera bũrũri-inĩ wa Malawi yugĩte kĩhuhũkanio nĩ kĩhũĩte, no kũrĩ na mbura nene ĩrĩa ĩrathingithia mĩhang'o ya ũhonokania. I am personally so devastated. Sometimes when you just pass by these many caskets, you cannot help but shed tears because loved ones, one whole family, completely wiped out, and so many others that have been touched. You feel sad that we are at the receiving end of climatic changes that, you know, you feel helpless. Na hau nĩho tũgũtiria mohoro maitũ na njĩra nguhĩ ma ithaa rĩrĩ rĩa thaa 5. Mohoro maya na njĩra ndaya nĩ tũcemanie ona ciehanda thaa 7 hĩndĩ ya Inoro mĩaraho. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji.